Rĩrĩa tũrandĩka mohoro maitũ na tũkaiguaga atĩ mwĩroreri wa Inooro TV agĩtwarĩria kana agĩtũhe feedback, agatwĩra atĩ ceceni ya Inooro TV nĩyo ceceni ĩrĩa atangĩigua ũndũ kuma kwĩ Inooro amenyaga ũcio nĩ mũcene kana ũcio nĩ mũbubu. Koguo rĩrĩa tũrandĩka mohoro maitũ na kana rĩrĩa tũrathiĩ kũrĩa nja, tũkaria na andũ na tũgakorwo na ũhoro mũkinyanĩru, tũgakorwo tũkĩnengereria mwĩroreri wa Inooro TV mohoro matarĩ macambicũre, mohoro gĩtaũ, mohoro o ũrĩa marĩ. Koguo nĩ tũkenaga mũno rĩrĩa tuona mwĩroreri agĩcokia ngatho na tũkona atĩ ũndũ ũrĩa tũkoragwo tũkĩruta Njoroge wa Kĩthĩnji kana wĩra ũrĩa Ngai atwĩhokeire nĩguo tũkorwo tũkĩnengereria mwĩroreri wa Inooro TV, rĩrĩa tuona akĩ appreciate kana agĩkena kana agĩcokia ngatho, tũkamenya kweli nĩ tũrutaga wĩra mwega. Thengiũ mũno, thengiũ mũno, thengiũ mũno, thengiũ. Ikua itanarĩkia kana mwĩna Kate Muthoni itanacoka kũrĩ inyuĩ, reke nyambe njĩte mũndũ ũmwe haha nĩgetha mwararie nake. No akamwĩra ndĩmwĩtĩte ũkacambiki nĩgetha njoke twĩte mũrũgamĩrĩri wa ibindi gũkũ ũgwĩtwo wa Mũyũ. Ũka, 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 kuhĩrĩria. Ũka gĩũke. Haya, kũhana atĩa? Reke ngũnyitĩre. Ũmũthĩ twĩna mũrũgamĩrĩri wa tabarĩra cia gũkũ kwa Inooro TV etagwo Catherine wa Mũyũ. Catherine wa Mũyũ, kũhana atĩa? Andiĩ nĩ kaũru niĩ, ũru no ndeheirwo. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩkĩ tũkĩte gwĩka? Ũmũthĩ tũkĩte gũkenerera mĩaka 10, gũkũngũĩra mĩaka 10 kuma rĩrĩa Inooro yambĩrĩirie 2015 October 26. Koguo nĩ tũkenete mũno nĩ mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa mĩaka ĩyo 10 ũkoretwo twaranĩte na ithuĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa twambĩrĩirie nginya hau ũguo. Ũkerora tabarĩra citũ, twambĩrĩirie tũrĩ namba 4 na rĩu nĩ tũkĩte tũgakinya namba 2, na ti ũndũ wa kĩndũ kĩngĩ, nĩ ũndũ waku we mwĩroreri. Na ningĩ nĩ tũngĩenda gũcokeria andũ arĩa monjorithagia hamwe na ithuĩ, nĩ tũkwenda kũmacokeria ngatho tondũ ona tiga nĩo tũtingĩgĩkinyĩte hau ũguo, na nĩ tũtingĩriganĩrwo nĩ gũcokeria Ngai ngatho na anene aitũ na arĩa tũrutithanagia wĩra nao, arĩa mwena wa technical, editorial na production, arĩa othe ndũgamĩrĩire. Nĩ wĩra mwega na nĩ tũkenete mũno tondũ nĩ tũhotete kũrehera mwĩroreri witũ mbica njega, mbica theru, mohoro atangĩona handũ hangĩ, tabarĩra atangĩona handũ hangĩ, cia kũmũguna na cia kũmũteithia. Thengiũ mũno, thengiũ mũno. Reke twambe twarie na ũmwe wa arĩa matumagarĩtie. Ũka, ũka, kuhĩrĩria haha. Ĩĩ, no twĩre marĩtwa maku? Thengiũ mũno. Ha marĩtwa njĩtagwo Wanyũike wa Werũ. Ndutaga wĩra gũkũ kwa Maguna. Niĩ ndĩmarũgamĩrĩire branch ĩno ya Maguna Membley. Nĩngwenda twĩre maũndũ maingĩ mũno nginya ũhoro wa ũnyitanĩri wa TV. Thaa ici Christmas ya Magunas ya mwaka ũyũ nĩ njũku tene na through Maguna na nĩ tũnyitanĩire na Inooro FM kũmũrehera anniversary ya mĩaka 10, na oho tũkamũhe offer nyingĩ mũno twĩ ta kambuni ya Maguna. Ũngĩingĩra branch yothe ya Maguna handũ ya rũma, nĩ ũkuona kwĩna offer nyingĩ mũno cia nĩguo tũgĩ celebrate ũhoro ũyũ wothe wa anniversary ya Inooro FM. Inooro TV. Ona Inooro TV. Thank you, yes. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ amwe arĩa matumagarĩtie na thengiũ mũno. Reke ngũcokerie mwaro mũndũ ũgwĩtwo Muthoni mwĩna mũndũ ũgwĩtwo Ikua Mboci, mũthiĩ na mbere na tabarĩra ĩyo ya uge waku. No naguo na gũkũ nja ithuĩ no gũthiĩ na mbere na gũcemania na macabiki maitũ, tũmere matwĩre ũrĩa mangĩenda twagĩrithie tabarĩra iria tũkoragwo nacio na maũndũ maingĩ mũno marĩa tũgĩkorwo namo, na mũgĩthiĩ tũkĩmaheaga iheo makĩria tũgĩkũngũyagĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia ũyũ mũkaru wa Inooro TV. Tũgũcemania handũ hangĩ. Rĩu ithuĩ twauma haha tũgũthiĩ kũrĩa Ruiru Town, nĩgetha tũcoke tũcemanie na macabiki maitũ ma mwena ũcio wa Ruiru Town. Nĩ mũthenya mũnene mũno kũrĩ ithuĩ na kũrĩ we cabiki witũ wa Inooro TV twĩkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia mũkaru. Njoroge wa Gĩthĩnji gũcokeria studio kũrĩ mũndũ ũgwĩtwo Kate Muthoni mena Ikua wa Mboci thĩinĩ wa tabarĩra ya uge waku. Thengiũ, thengiũ mũno Njoroge wa Gĩthĩnji, mũrĩ hamwe na Wandia wa Mũrĩithi na Gathoni wa Njehia nĩ ũndũ wa gũkorwo representative kana gũtũteithĩrĩria kũhungura matũũra-inĩ gũkũngũĩra na mũingĩ rĩrĩ tũrathiĩ na mbere gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia wa ceceni ya Inooro TV. Na tũgĩthiĩ na mbere na ũmemerekia ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, tũgũkorwo tũkĩrũngorĩria ciĩgiĩ moritũ marĩa makoretwo makĩyumĩria kũrĩa thirikari-inĩ cia matũũra, makĩria nĩ kũng'ethanĩra na mogwati marĩa maumanaga na mbura nene, kumana na mũihũro, kumana na matuĩka. Mau nĩmo tũgũkorwo tũkĩrora mũthenya wa ũmũthĩ, tũkĩũrania ĩ hihi bũrũri witũ nĩ ũkoragwo wĩharĩirie na njĩra ĩrĩa ĩgwate ĩgwete kana njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũrĩ na atongoria gũkũ magũkorwo magĩtũteithĩrĩria gũtaũkwo nĩ ndereti ĩno, na oho nĩ tũrĩ na mũndũ kuma kũrĩa rũhonge rwa Red Cross rũrĩa rũkoretwo rũkĩonekana na njĩra nene rũkĩnyita itemi harĩ mĩhang'o ya gũteithania kũhonokania rĩrĩa kweyumĩria mogwati matiganĩte. Na koguo Oho ndereti ĩno ũngĩenda kũnyita itemi kana ũngĩenda gũtwandĩkĩra ĩ hihi kũrĩa we ũgĩikaraga nĩwona ta thirikari ĩkoragwo ĩharĩrĩirie kana ĩbangĩte, ũririkane no ũtwandĩkĩre kũrĩa wa 22488 kana ũthiĩ harĩa YouTube live no ũtwandĩkĩre, nĩtũkuona ndũmĩrĩri yaku na tũkorwo tũkĩmĩthoma haha. No mbere kana tũkĩanjĩrĩria ndereti ĩno, ngwamba kũhe ikua mwaro nĩguo twanjĩrĩrie na mwena ũrĩa ũngĩ wa studio nĩguo tũgĩkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti. Nĩ ngatho Kate kuma mwena ũcio, ndakwamũkĩra na njĩra njega na njĩra ĩgwete. Ndĩrakĩona mũthenya nĩ twakĩwambĩrĩria na cabi ĩrĩa ĩkĩagĩrĩire rĩrĩ tũrathiĩ na mbere na gũkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia mũkinyanĩru wa Inooro TV. Na toguo wauga tũtekũrĩa marĩgu nĩ atĩ ndereti ũmũthĩ tũrarora mogwati marĩa mang'ethagĩra kaunti itiganĩte, na rĩrĩa tũraria ũhoro wa kaunti 47 tũrarĩrĩria ũhoro wa bũrũri mũgima. No tũkĩrora mogwati maya, thĩinĩ wa mogwati marĩa mangĩtarwo manene 10 manahanĩka thĩinĩ wa thĩ, bũrũri wa Kenya hatirĩ handũ tũroneka harĩ mogwati kĩbaũ, kuona ũgwati ũrĩa wanoneka mũnene mũno thĩinĩ wa bũrũri wa thĩ kana thĩinĩ wa thĩ nĩ thĩinĩ wa bũrũri wa China mwaka-inĩ wa 1936 kũu nĩ bũrũri-inĩ wa China. Koguo tũtikĩrĩ hakuhĩ, no tũkĩrĩ ona marĩa tũcemanagia namo, na nĩtũgũkorwo tũkĩrora moritũ nĩ marĩkũ, tũng'ethanagĩra namo atĩa, nĩ atĩa twĩharĩrĩirie, hihi thirikari cia counties nĩ ikoragwo na department ĩyo kana rũhonge rũu rwa kwĩharĩrĩria. Na nĩkĩo twĩ haha tũkĩrĩ na wakiri thĩinĩ wa studio ũrĩa ũgũtũteithia gũtaũkwo mawatho makĩria marĩa makinyaga nĩ kũramata marĩa maragĩthiĩ na mbere gwakinyĩrĩria nĩ mogwati maya. Na oho twĩna mbeũ njĩthĩ na nĩ minister kũrĩa kaunti-inĩ, nĩyo twĩtaga CC wa mbeũ njĩthĩ, na agakĩrũgamĩrĩra marĩa matũrigicĩirie, marĩa mangĩhanĩka. Ndauga marĩa matũrigicĩirie nĩ environment, no maya nĩ social services marĩa marakĩhutia o mũndũ, na nĩho tũkwambĩrĩria. Mheshimiwa, karibu sana thĩinĩ wa studio cia Inooro TV. Na tũgĩthiĩ ndereti-inĩ, ngĩkũheaga kanya kau ũgeithie mwĩroreri wa kũrĩa kaunti ya Murang'a na mwĩroreri Kenya ng'ima handũ ya rũma, nĩ tũkwamba kũrora rĩrĩa tũraria ũhoro wa disaster management, thirikari nĩ ikoragwo na mũbango ciĩharĩrĩirie atĩ mogwati maya mangiumĩra no cihote kũng'ethanĩra namo? Thank you so much, Bwana Ikwa. Njuge rĩtwa rĩakwa rĩtagwo Gacuca Manoa, Minister wa Social Services. Mau nĩ maũndũ ta rĩu ũhoro wa maũndũ macio auga ma disaster, maũndũ megiĩ andũ arĩa mena mawathe, ũhoro wĩgiĩ andũ arĩa akũrũ, ũhoro wa ciana. Nao nĩ minister ũhoro wa mĩthako na ũhoro wa youth kana mbeũ njĩthĩ kũrĩa kaunti ya Murang'a. Gwitũ nĩ kũrĩa sub county ya Mathioya, na tũgacokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa ũguo andũ a Murang'a makoretwo magĩtũnyitĩrĩra. Ũgĩtĩkĩria nyambe njuge pole sana kũrĩa Njũmbĩ, nĩ kũrĩ mwanake ũrahurũkire kũndũ etagwo Warũĩ wa kũrĩa kwa Wama. Njĩre andũ a itũra rĩu poleni sana nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ mwana wanyu. Na oroho njuge pole sana kũrĩ aikari a Kariara na kũrĩ mheshimiwa wĩtagwo Gĩcobe, MCA wa Kariara Ward, nĩ agĩire na mũtino wa barabara na mũthenya wa ira nĩ athiĩte kũrĩa, nĩ akomire thibitarĩ ya kũrĩa Avenue Thika na nĩ arakĩrikaba wega, na thaa ici nĩ arakĩrikaba wega, na nĩ tũrahoya Ngai atĩ nĩ egũthiĩ wega na maũndũ macio nĩ magũthiĩ magĩrĩte. Njuge nĩma ũguo ũrĩa kĩo nĩ kĩega mũno, tondũ ũhoro wĩgiĩ maũndũ maya ma disaster gũtirĩ mũndũ ũkoragwo abangĩte, nĩ gũkora makoraga andũ. Koguo nĩ wega thirikari cia matũũra na thirikari nene magakorwo magĩtĩkĩra gũkorwo mebangĩte, na tondũ ũgwati ndũĩkaine rĩrĩa ũgũka. Na ta ithuĩ kũrĩa thirikari ya kaunti nĩ tũkoragwo na watho wĩtagwo emergency fund regulations, ũrĩa guo ũteithagĩrĩria rĩrĩa kũgĩa ta matuĩka kana rĩrĩa kwagĩa kĩũndũ fulani ta rĩu kĩorono gĩa thukuru no kĩgwe hĩndĩ ya mbura, na nĩkĩo ciana cirahũthĩra cia thukuru. Njĩra fulani andũ mageraga njĩra nene no ĩthũke hĩndĩ ya mbura kana hĩndĩ ya maũndũ macio ma floods. Maũndũ marĩa tugaga ma emergency marĩa makavĩtwo nĩ emergency fund regulation ĩyo twathondekire ta kaunti. Ta rĩu kahinda kau karĩ ho mwaka ũcio ũngĩ nĩ kwarĩ na matuĩka marĩ moru mũno kũrĩa mwena wa Ngũtũ, mwena wa Mathioya, na twahotire kũhũthĩra kĩgĩna kĩu kĩa emergency gũteithĩrĩria andũ itũra rĩu mũno mũno mũno, andũ arĩa mahurũkĩtwo gĩgũta bado gũteithĩrĩria nĩgetha tũnyitĩrĩre bamĩrĩ icio. Koguo ũndũ wa mbere ũrĩa counties magĩrĩire gwĩka nĩ gũthondeka watho wa kwĩharĩrĩria maũndũ macio magoka matoĩkaine rĩrĩa magoka, tondũ ũgwati ndũĩkaine rĩrĩa ũgoka. Koguo counties mathondeke watho, toguo itũ na watho wa emergency fund regulations, ĩtha rĩrĩa kwagĩa kaũndũ tũkahũthĩra mbeca icio either gũthondeka barabara kana hihi gũteithĩrĩria bamĩrĩ icio ciagĩtigwo nĩ andũ ao, kana hihi bamĩrĩ icio ciatigĩrwo okorwo nĩ kũmakĩra kana maũndũ macio mangĩ. Na kũrĩa gwitũ nĩ tugaga kaũndũ kau kangĩhanĩka, ũndũ wa mbere nĩ report kwĩ police, na ũheo marũa nĩ cibũ, warie na office ya MCA, nĩgetha ningĩ tũtigĩrĩre atĩ andũ arĩa marateithĩka na andũ arĩa magĩrĩirwo gũkorwo magĩteithĩka. Koguo tũgacokia ngatho mũno. Koguo kwanyu already mwina mawatho maya mũgathĩkĩte magũtigĩrĩra rĩrĩa kwahanĩka maũndũ maya nĩ mũkũhota kuma. Nĩ ũhoro wa ma kũrĩa gwitũ kaunti ya Murang'a twĩna watho ũcio wĩtagwo emergency fund, no harĩa nacio mbeca citakĩiganaga, na nĩ kwĩ mbeca citũ cia kaunti nyingĩ tũtagĩrĩra iria citũmagwo nĩ thirikari nene, na mũno maita maingĩ nĩ iceragĩrwo. Although na ithuĩ thirikari ya kaunti ya Murang'a, nĩ ũndũ wa gũkorwo wa gĩtagwo kĩndũ gĩtagwo automation, nĩ twahotire kwambatĩria mbeca iria tũnganagia. Tũkĩingĩra thirikari ya kaunti kuonganagio mbeca citarakinya hau ũguo half a billion, no nĩ ũndũ wa gwĩkĩra automation mbeca citũ ta last year twonganirie mbeca cirakinya o 1.3 billion. Koguo na mbeca cia thirikari nĩ ciacererwo, nĩ tũhotaga kũhũthĩra mbeca icio gwĩka maũndũ ta macio ma emergency, no harĩa citakĩiganaga tondũ nacio mathĩna makĩrĩ maingĩ mũno, na kũrĩa Murang'a gũkĩrĩ kwa irĩma nyingĩ mũno mũno mũno. Koguo nĩkĩo tũhoyaga ona andũ a wendi mwega ta Red Cross, tũkamacokeria ngatho tondũ nĩ maingĩraga hau na magũteithĩrĩria mũno. Tũkahoya andũ othe a wendi mwega makanyitĩrĩra nao harĩa makũhota, no thirikari cia county na national nĩ magĩrĩire makorwo na mawatho macio na makorwo maigĩte kĩgĩna kĩu, tondũ gwati woka andũ arĩa mũno mũno matuĩkaga affected nĩ andũ arĩa tugaga me kũrĩa thĩ biũ, andũ arĩa makĩte, andũ arĩa makĩte kũrĩa kĩanda biũ rũĩ-inĩ, andũ arĩa me kũrĩa hũgũrũ-inĩ cia irĩma, matirĩ na ũhoti, korwo mena ũhoti mangĩambatĩte gũkũ barabara. Koguo acio nĩo matuĩkaga affected maita maingĩ. Koguo nĩ wega tũkameciria tondũ andũ acio matirĩ na mũndũ ũngĩ ũngĩmarora. Nĩ ngatho mũno, bwana Manoa. Asante. Wakiri, nĩ wega tũkorwo tũkĩrora twathiĩ mawatho-inĩ, na toguo mheshimiwa akorwo akiuga, nĩ kũrĩ andũ arĩa makoragwo me affected na mahutio mũno, na rĩngĩ nĩ ũgũkora rĩngĩ county nĩ ĩrekururia kana thirikari nene nĩ ĩrekururia gwakinya nĩ compensation kana gũcokanĩrĩria andũ acio na rĩngĩ gũkĩmahe ũikaro ũngĩ. Nĩ kũrĩ mĩtaratara na mawatho thĩinĩ wa watho wa bũrũri marĩa magĩrĩire kũrũmĩrĩrwo, hihi mũndũ ũyũ angĩrũmĩrĩra nĩgetha ahote gũkorwo akĩrĩhwo? Ĩĩ, nĩ marĩkũ? Na mbere wanjĩrĩte mwĩroreri na mũthikĩrĩria mawatho macio, nĩ mwĩre njĩtagwo Wakiri Njeri wa Kimemia kuma kũrĩa Nyandarua County, na ngakena mũno nĩ gũkorwo ndĩ gũkũ mũthenya wa ũmũthĩ. Happy birthday, Inoro. Nĩ tũmwĩroragĩra na tũgakena mũno makĩria nĩ ũndũ wa gũtũrehera tabarĩra njega mũno makĩria ona cia gũtũthomithia kũrĩa matũra-inĩ. Njuge thirikari nĩ ĩkoragwo ĩharĩrĩirie na nĩgetha kũgitĩra kana kũgwatanĩra na mathĩna maya hĩndĩ ĩrĩa moka. Nĩ twatarĩrio mathĩna marĩa mokaga na ũrĩa makoraga andũ, na koguo thirikari no mũhaka ĩkorwo ĩhete kipaumbele. Thirikari, the national government and also the county government, nĩ makoragwo na mĩtaratara na magacoka magabanga idara nyingĩ cia kũhota gũthaitĩra maũndũ maya ta Kenya Defence Forces, twĩna Red Cross Society, onokorwo ĩyo nĩ part of like an non-governmental organization. Thirikari, reke njuge, nĩ ĩrĩ mĩtaratara yayo ĩrĩa ĩbangĩte, kana gatiba nĩ ĩrĩ mĩtaratara yayo ĩrĩa ĩbangĩte na nĩgetha mogwati maya moka mahote kũmathaitĩra. Mũkenya wa kawaida kana Wanjikũ ndakabanĩrio nĩ floods, ndagakorwo nĩ mĩaki na ndarĩ na mũmũteithia, tondũ disaster tugaga nĩ an event ĩrĩa yakora na ya damage with a bigger magnitude. Although kĩwatho ikua kwĩ kĩndũ twĩtaga the law of tort, nĩ ĩrĩ maũndũ merĩ. Kwĩ the act of God. Act of God tugaga atĩrĩrĩ, kĩwatho nĩ maũndũ marĩa mahanĩka no ti mũndũ wa makosa nĩwona, no nĩ marehe disaster, nĩ marehe mogwati mau, matiblamagwo mũndũ. Koguo thirikari nĩyo yagĩrĩirwo kwĩharĩrĩria na weather forecasts na environmentalist mathiĩ matũrorere, matwĩre kwĩ El Nino ĩroka. Nĩ wanyita ũhoro ũcio? Kwĩ ũndũ ũngĩ, maũndũ marĩa makosagwo nĩ human. Ta tuge rĩrĩa tũrona mĩrũrũngano gũkũ Kenya rĩ, onokorwo no thirikari ĩratũma andũ maandamane rĩ, nĩ andũ moire magũrũ moka maandamana. Koguo to some levels kwĩ maũndũ mũgĩcompensatwo kana mũkĩrorerwo maũndũ macio, nĩ kũroragwo marĩa inyuĩ mwĩkoseire na marĩa makosetwo nĩ natural calamities kana the act of God. Ngũrie nĩgetha tũthiĩ mwena ũrĩa wĩkĩte rĩ, ta rĩu tondũ nĩuga ũhoro wa natural marĩa mokĩte nĩ ũndũ wa mbura, ta mũiyũro ũrĩa wa kũndũ ta Maĩ Mahiũ, mũndũ ta ũcio no ahote gũthiĩ gũgĩthita thirikari tondũ nĩ yamwĩrĩire nĩ ĩkũmũteithia na ndĩamũteithirie? Akorwo nĩ mũiyũro ta ũcio rĩ, nĩ kwĩ maũndũ tũroraga, tondũ ũgĩthiĩ gũ claim no igua nĩ ũkwamba gũthiĩ borithi na maũndũ ta macio, gũkĩrĩ ona process. Nĩ tũkũrora kana atĩrĩrĩ, nĩ twakwĩrĩte kwĩna ũgwati ũgoka na tũgĩkũhe Watho nĩ ũhũthagĩra kĩndũ twĩtaga gũkũhe time njiganu ya gũkũ notify. Rĩngĩ weather forecast mokire makwĩra atĩrĩrĩ, gũkũ nĩ gũkaura mbura mweri mũna ta wa ĩrĩ, koguo nĩ twamũhe ihinda rĩrĩ mũ evict na twamwĩra mũthiĩ hana. Mũndũ ta mũndũ kana Akenya rĩ, nĩ tuonaga makĩregera harĩa moĩ, the motherland, kana harĩa oĩ arereirwo akaregera ho. Koguo rĩmwe na rĩmwe angĩregera ho rĩ, na twarora history tuone nĩ erĩtwo no ndathĩkire kwamba gũthiĩ rĩ, compensation yake tũtingĩmĩhanania na ũrĩa ya mũkoro ũguo atoĩ. Ĩĩ, ũguo nĩguo gũthiaga. Mwiroreri, ũguo nĩguo maũndũ mahana, na tũkwĩraga maũndũ maitũ makoragwo me matatũ: nĩ gũgũthomithia, gũkũmenyithia na gũgũcanjamũra. Kate, nĩ wakĩigua maũndũ ũrĩa maikarĩte mwena ũyũ, na nĩ wakĩigua mĩtaratara ĩrĩa ĩkĩrũmagĩrĩrwo. Angĩkorwo Kate nĩ ũrakĩnyamũkĩra, nawe no ngĩgĩkorwo ngĩkũnengereria mwaro. No mũira ngũnete, nĩ harĩ maũndũ twakorwo tũgĩthikĩrĩria atĩ he maũndũ merĩ ma kĩndũ gĩtagwo natural calamity. Mau nĩ marĩa mahanĩkaga nĩ ũndũ wa ũngai, nĩ kurire kwagĩa mĩiyũro ya momora, na nĩ kũrĩ maũndũ marĩa mokaga nĩ ũndũ wa mũndũ kĩũmbe, ta makĩria nĩ kũrĩ ndemu ĩrĩga kũmomoka kũrĩa mwena wa Naikuru yakĩtwo nĩ mũndũ. No tũgũkorwo tũkĩrora maũndũ ta maya rĩrĩa makinyanĩra, makoragwo makĩhanĩka na gũkoragwo gũgĩthiĩ atĩa. Na oho ngũririkanie nĩ wega ciũria ciaku ũkorwo ũgĩtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra namba itũ ya ndũmĩrĩri nguhĩ, nĩyo 22488, mĩtambo yothe ya ũkinyanĩria ya Inoro TV, nĩgetha tũkorwo tũkĩrora ndũmĩrĩri ciaku. Na rĩu Kate, ni ageni akwa nao nĩ ndamahe kanya, reke tũigue na mwena waku, rĩrĩa tũraria ũhoro wa disaster management, nakuo kũrathiĩ atĩa? Thengio, thengio muno Ikua, nĩ mwatwanjĩrĩria na njĩra njega mũno, na hau nĩho tũgũkorwo tũkĩoerera mwena ũyũ. Mwĩroreri, mwena ũyũ ũngĩ wa studio nĩ ndĩ na MCA wa gũthurwo kũrĩa Kĩamwangi, kũu nĩ Gatũndũ South, county-inĩ ya Kiambu, agwĩtwo Honorable Kũng'ũ Smart, na oho nĩ agĩkoragwo kamĩtĩ-inĩ ya kũmenyerera kana kũrora marĩa matũrigicĩirie. Nĩ agũkorwo agĩtũtarĩria hihi kamĩtĩ ĩyo ĩkĩrutaga wĩra ũrĩkũ. Na oho nĩ tũrĩ na mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa Red Cross kũrĩa gĩtarũ-inĩ gĩa Central, nĩwe Esther Chege, nĩwe ũkoragwo arũgamĩrĩre gĩtarũ kĩu, na nĩ agũtwĩra nĩ ĩ hihi nĩ maũndũ marĩkũ makoretwo magĩteithĩrĩria kũng'ethanĩra namo. No tũkwanjĩrĩria nawe, Mr. Kong'o Smart, tũkwanjĩrĩria haha ũgĩtũtarĩria ĩ hihi Kĩamwangi kũhuana atĩa, na oho tũtarĩrie kũu mũkoragwo mwĩharĩrĩirie na njĩra ĩhuana atĩa. Nĩ twaigua mwena ũrĩa Mano agĩtwĩra atĩ o nĩ makoragwo magathĩkĩte kĩgĩna kaunti-inĩ yao ya Murang'a ya gũteithĩrĩria. Ĩ hihi Kiambu kũhuana atĩa? Thank you mũno Kate. Nyambe ngeithie mwĩroreri wa Inoro TV na njokie ngatho mũno nĩ tondũ wa kanya gaka ndĩmũrehere ngeithi cia kuma ndo kuma Kĩamwangi kũrĩa Gatũndũ South na aruna akwa kũrĩa mbunge ya Kiambu, tũtongoretio nĩ speaker witũ Charles Thiong'o. Na njuge nĩ ngwenda kuoya kanya gaka na njĩra ya mwanya mũno kũheana pole ciakwa gwĩ bamĩrĩ ya Betty Bayo ũrĩa ũtũtigĩte. Koguo nĩ ngwenda kuoya kanya gaka heane pole ciakwa kĩũmbe cia andũ a kũrĩa Kĩamwangi na andũ a Kiambu. Ũhoro wa disaster management, Kate, gwitũ nĩ tũkoragwo twĩharĩirie mũno o ta kaunti iria ingĩ, na nĩ tũkoragwo na mawatho marĩa tũkoragwo tũthondekete marĩa makoragwo magĩtwarana na policies kana framework cia national government. Mathĩna nĩ makoragwo matiganĩte thĩinĩ wa counties, tondũ gwĩ kũndũ gwĩ county ũgũthiĩ ũkore nĩ cikoragwo na mĩihũro mĩingĩ, gwĩ kũngĩ nakuo ũgũthiĩ ũkore kĩrĩa kĩmagiaga mũno hĩndĩ ĩrĩa kwaura nĩ ũhoro wa ituĩka. No gwitũ nĩ gũkoragwo na maũndũ mau mothe. Nĩ kũrĩ kũndũ gũkoragwo na, ta rĩu ũngĩrora kwĩ hĩndĩ kwarĩ na ituĩka kũrĩa Rari, ngwĩciria last year, na nĩ tweharĩirie wega mũno. Nĩ tũkoragwo twĩharĩirie, nĩ tũkoragwo na kĩgĩna kĩrĩa tũkoragwo tũigĩte kĩa emergency, kĩrĩa ona ta rĩu no tũrongereire mbeca hĩndĩ ĩrĩa tũrahĩtũkagia supplementary budget. Last week Tuesday nĩ twahĩtũkire supplementary budget ĩrĩa tũrongereire kĩgĩna gĩa gũkorwo tũkĩharĩria nĩ ũndũ wa maũndũ mau ma disaster, na to rĩrĩa kũraura, tondũ ta rĩu twĩharĩrĩirie na ũhoro wa gũthondeka culverts. Kwĩna culverts cirekĩrwo thĩinĩ wa ward citiganĩte, na tukageria gũthondeka nyamũ iria ci drainages, tondũ drainage nĩcio maita maingĩ ciũkaga cika block na cikarehe mĩihũro na cikarehe cigatũma maĩ maune, makauma bara, makauma drainage iria cithondeketwo, magakora nginya andũ mĩciĩ. Oho nĩ tũkoragwo na kĩgĩna tũkoragwo tũigĩte hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ũhoro wa mĩaki. Tondũ onayo no disaster. Nĩ tũkoragwo na ambulances iria tũkoragwo nacio na cikoragwo ciĩ standby. Nĩ tũkoragwo na emergency team arĩa atĩ hĩndĩ ĩrĩa tarĩu kwagĩa mwaki mangĩhũrwo nĩ marespondaga immediately na magathiĩ makahoria mwaki. No challenges iria tũkoragwo nacio tarĩu he matũra ũgũthiĩ ũkore tũbarabara, nĩ ũgũkora rĩngĩ mũciĩ ũrĩa ũrahĩa wĩ handũ thĩinĩ no hatirĩ na kabarabara ga kũingĩra wega, tondũ rĩngĩ nĩ ũgũkora andũ nĩ makire makĩrĩa bara mũno, gwakorwo ngari rĩngĩ nĩ irarema kũingĩra. Koguo nĩ tũrageria kũrora maũndũ mau mothe, nĩ tũgeretie gwĩka awareness na kuona andũ tũkamera gũkũ kwĩna okorwo nĩ kũrĩa kwĩna kwĩna ũgwati wa kũgĩa na mĩiyũro, tũgakorwo tũkĩma warn in advance nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa kwaura tũgakorwo nĩ twahota kũnyihanyihia maũndũ mau. Hĩndĩ ĩrĩa tarĩu kwĩ hĩndĩ kũrahĩire na gũkũ Kĩamba na mĩciĩ mĩingĩ mũno, andũ aingĩ mũno makĩaga kũndũ gwa gũikara, mĩciĩ makĩria 10 ĩkĩhĩa nĩ tondũ andũ makĩte rĩngĩ handũ hamwe nĩ gaburoti, nĩ nyũmba cia mabati. Andũ acio nĩ twathire na team ya disaster management na county government ya Kiambu na tũkĩmateithia kũmakĩra na tũkĩmahe mĩrengeti, tũkĩmahe irio na tũkĩmateithia na fund ĩyo tũkoragwo nayo thĩinĩ wa county. Aya, nĩ tũgũkorwo tũgĩcoka kũrĩ ũtwĩre ĩ hihi rĩrĩa kwaga kumĩra mogwati mangĩ na kĩu gĩthiaga kũ. No ihinda-inĩ rĩrĩ ngũka kũrĩ we Esther Chege, tondũ ndiwe mũrũgamĩrĩri wa Red Cross, ũgĩkorwo ũgĩtũtarĩria ĩ hihi kana ũgĩtũthereria nĩ mogwati marĩkũ kaingĩ mũkoragwo mũgĩteithĩrĩria kũng'ethanĩra namo kũrĩa matũra-inĩ, tondũ ti mothe toguo MCA Kũng'wa agĩkorwo akiuga kaunti itihuananaga, no nĩ marĩkũ ta Red Cross mũkoragwo mũgĩkora atĩ nĩ mũrateithĩrĩria na njĩra nene na mũkanyitanĩra na thirikari nĩguo kũng'ethanĩra namo? Nĩ thengio mũno, Kate. Marĩtwa njĩtagwo Esther Wambui na njokie ngatho nĩ ũndũ wa gũkorwo na niĩ studio mũthenya wa ũmũthĩ. Njoke ndĩmwĩre congratulations as you celebrate 10 years. Nĩ mũkoretwo andũ a hakuhĩ mũno na ithuĩ ona tũkĩruta mawĩra maya na tũkĩhota kũbundithia andũ from the community. He kĩũria woria nĩ magwati marĩkũ tũkoretwo tũkĩ face thĩinĩ wa bũrũri ũyũ, na njuge atĩ disasters nĩ cikoragwo citiganĩte na disasters cihappenaga depending on the season. And ta Kenya Red Cross nĩ tũkoragwo na responsibility nene mũno, na responsibility ĩrĩa tũkoragwo nayo nĩ kũgwatana hamwe na thirikari, hamwe na community, kũhota gũteithia na kũ-support on issues of disaster management. No makĩria mũno tũrutaga wĩra mũno mũnene mũno in preparedness, tondũ nĩ tũĩ in preparedness he nĩ hakoragwo na benefits mũno kũ invest in preparedness than gũka rĩu kũ respond. Nĩ tũkoretwo tũkĩ-respond maũndũ tofauti ta thaa ici kuma October all through to December nĩ tũkoretwo in the rainy season na nĩ tũkoretwo tũkĩ-record issues cia landslide, nĩ tũkoretwo na issues cia flooding and ona road accidents ningĩ cigakorwo nyingĩ mũno mũno. No ngĩ focus mũno ũhoro wa season ĩno, nĩ tuonete area style Gio Marakwet nĩ tũrarĩ na landslide, nĩ tuonete area yake Naivasha ũrĩa gũkoretwo na mũihũro wa maĩ, na basically ona maũndũ mau magĩthiĩ disaster ithi cithiaga cikuanĩte, tondũ ta rĩu wona kwĩna mbura nene ũguo ũgakora nginya road accidents nĩ ciraingĩha mũno because of poor visibilities na ningĩ nĩ ũndũ wa bara gũtuĩka. No na tũkiugaga ũguo rĩ, nĩ tũndiraga na very unique cases. Ta rĩu ndĩraririkana ta Kiambu sometime he hĩndĩ tũradiraga with gases and tũndiraga na all types of disasters that come our way, including nginya drought. As thaa ici tũkĩng'eng'ana na ũhoro wa mbura, he areas iria cirang'eng'ana na kĩ na ng'aragu. Okay. Thank you. Koguo tũgũcoka kũrĩ we ũtũtarĩrie, nĩ twaria ũhoro wa kĩgĩna kĩu. Ĩ hihi kĩgĩna gĩkĩ hĩndĩ ciothe nĩ mũkĩhũthagĩra, na rĩrĩa kĩaga kũhũthĩrwo gĩthiaga mwaka ũcio ũngĩ wa kĩgĩna tũrarora kana gũthiaga atĩa? Nĩ wega, nĩ ngwenda kuga atĩ maita maingĩ kĩgĩna gĩkĩ ona nĩ kwaga kĩagaga kũigana, tondũ challenges cikoragwo ciĩ nyingĩ mũno. Na ta rĩu nĩ tũkoragwo, nĩ ngũriganĩrwo nĩ kũgweta ũhoro wa nĩ tũkoragwo na dams, kana dam iria tũkoragwo nacio nyingĩ mũno thĩinĩ wa county na thĩinĩ wa team itũ, team citũ cia disaster management. Ta rĩu kũrĩa Mũrera, kũrĩa kwa mheshimiwa Ngatha, nĩ tũkoragwo na divers trained arĩa mateithagia andũ. Ta rĩu andũ mangĩtuĩka atĩ nĩ ma drown kũu demu-inĩ icio kana hiyo na njũĩ-inĩ citũ thĩinĩ wa county. Nĩo tũtũmaga nĩgetha mathiĩ mahote gũ save mĩoyo ya andũ acio, kana hihi ona angĩ ũkoraga rĩngĩ nĩ makuire manyua maĩ kũu, makorwo me maĩ-inĩ na makua, no mĩĩrĩ ndĩroneka. Nĩo mathiaga gũtũteithia kũrikava mĩĩrĩ ĩyo. Ah, nĩ ngwenda kuga o toguo ndauga, kĩgĩna gĩtikoragwo gĩkĩigana, no maita maingĩ kana kũngĩkinya handũ atĩ kĩgĩna kĩrĩa tũrabangĩte gwĩka ũndũ, not only ũhoro wa disaster management, kĩndũ kĩrĩa tũbangĩte gwĩka kana kĩaga gwĩkĩka within mwaka ũcio ũkĩhingwo, ĩrolaga over to the following financial year, yes. Okay. Na tũgĩũka kũrĩ we, kwĩ ũrĩa wagi wa kĩgĩna kũrĩ thirikari ũmũhutagia inyuĩ ta Red Cross, tondũ nĩ mũgũthiĩ, nĩ mwateithia andũ, no andũ aya nĩ mwamera thirikari nĩ ĩkũmũ-compensate kana nĩ ĩkũmũteithia nĩguo mũheo handũ hegega ha gũikara, no ũgakora mwaka ũmwe thutha wa ũcio andũ acio matirĩ mathamio na marĩ o ũgwati-inĩ. Ũrĩa nĩ thĩna ũyũ wa wagi wa kĩgĩna he ũrĩa ũhutagia mũrutĩre wanyu wa wĩra ta rũhonge? Thĩna wa kĩgĩna definitely nĩ ũkoragwo ũgĩtũ affect, but njuge makĩria ithuĩ in terms of disaster response tũkoragwo tũkĩ deal na maũndũ like immediate things that are happening, na kĩgĩna kĩo nĩ gĩkoragwo limitations. And of course thaa ici warora ona ũrĩa bũrũri ĩhana in terms of funding, hena limitations. Rĩu ũrĩa twĩkaga, tondũ ithuĩ nĩ kũruta wĩra hamwe na thirikari, tũkoragwo na other partners, other humanitarian actors arĩa maingĩraga nĩguo tũkahota kũnyitana moko, tũkahota gũteithia andũ aya. But ona andũ enyewe, tondũ he kĩndũ twĩkaga, tũmabundithagia resilience building, na tũkamabundithia ona ũrĩa makũhota how they will be able to salvage the situations in some cases. And because of that training, ũgakora nginya community, there's a way community mahotaga ku survive out of these situations. But makĩria mũno nĩ atĩ ona counties nĩ cikoragwo cimapĩte other partners arĩa makũhota kũnyitanĩra nĩguo tũkahota gũteithia andũ aya. But continuously nĩ tũkoragwo tũkĩaria ũhoro wa risk communication, nĩ atĩa ũngĩ, what other opportunities can we get, nĩguo tũkamenya atĩ ona disaster ĩno ĩngĩcoka ihinda rĩngĩ, makali yake haitakuwa kama vile ilikuwa hapo awali. Okay, thank you. Na ihinda-inĩ rĩrĩ mbere ya tũthiĩte kũrĩ Ikua, no twĩre mĩhang'o ya ũhonokania kũrĩa Elgeyo Marakwet ĩkinyĩte kũ? Tondũ ũcio nĩ ũndũ andũ aingĩ marenda kũmenya, tondũ nĩguo ũgĩkoretwo ũkĩarĩrio bũrũri, na nĩ thikũ 13 kuma mũtino ũcio ũhanĩke. Mĩhang'o ĩyo ĩkinyĩte kũ? Na oho inyuĩ ta Red Cross nĩ mũnyita itemi harĩ mĩhang'o ta ya counseling? Tondũ ta kũu ũrakora mũndũ nĩ akuĩrĩrwo nĩ bamĩrĩ yake yothe, mũndũ ũcio ũgakora igũrũ rĩa gũkuĩrwo ena thĩna atĩ ndarĩ na mũciĩ, ena ndarĩ gwa gũikara, ndarĩ na gĩa kũrĩa, ciana itirĩ na thukuru. Nĩ mũnyitaga harĩ counseling ya andũ aya thutha ũcio? Na oho ũgĩtũtaragĩria mĩhang'o ĩyo ĩkinyĩte kũ? Nĩ thengio mũno. Ũhonokania wa Elgeyo Marakwet no ũrathiĩ na mbere, na nyambe njokie ngatho nĩ ũndũ wa thirikari, Ministry of Health na partners aingĩ mũno arĩa tũnyitanĩire nao kũhota gũteithia andũ aya a Elgeyo Marakwet. So the evacuation is still going on, operation ndĩrĩ ĩrahingwo. Na njuge ona ũngĩona ta ihinda rĩrathiĩ rĩraihu, it is because of the complications that come with emergency responses. Kĩndũ kĩa mbere, kũngĩgĩa na disaster ya any disaster, nĩ gũkoragwo na mental issues, and as Kenya Red Cross kĩrĩa twĩkaga first nĩ kũheana psychosocial first aid and support, tondũ one, andũ aya nĩ mamaka, family nĩ wate mũciĩ, indo nĩ ciathiĩ. Rĩu nĩ tũkoragwo na counselors on site arĩa makoragwo makĩ support. Nĩ tũkoragwo na nginya open lines 1199 ĩrĩa mũndũ o wothe angĩhũra, ona arĩa marenda kũrĩrĩria ũhoro wa andũ ao me kũraihu. Makĩria ma hau, nĩ tũhotete kuona andũ makĩmobilize. County ya Elgeyo Marakwet nĩ ĩrahotire gwĩka appeal ya irio na andũ aingĩ nĩ mokĩte kũmateithia. So as Kenya Red Cross nĩ tũteithĩtie na distribution ya irio, na tũkahota at least kũ-ensure andũ aya nĩ maraheo irio. Guoka ũhoro wa shelter and all that, again bado thirikari nĩ ĩrateithia mũno. Ũrĩa andũ aya makuhota gũkorwo settled. Thibitarĩ bado kwĩna andũ marenderea ku get treatment alongside this issue, but njuge nĩ gũkoretwo na a very big improvement. We've seen even other counties come in and bring in food to support the people of Elgeyo Marakwet. Rĩu ho nĩ hakoretwo no kũgwatanĩro kũnene, a very good multi-agency coordination ya kuhakikisha atĩ various components of the response are taken care of. Aya, thank you, thank you. Ihinda-inĩ rĩrĩ Ikua, ngũgũikĩria mwaro kũrĩ we nĩguo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti itũ. No ĩkorwo ũkĩigua mwena ũyũ thirikari nĩ ĩragĩkorwo ĩkĩrutĩra harĩa ĩrahota gũteithĩrĩria, naguo rũhonge rwa Red Cross rũkiuga atĩ igũrũ rĩa kũhonokania oho nĩ rũkoretwo rũkĩoya ikinya rĩngĩ rwa gũtigĩrĩra atĩ nĩ rwaheana counseling kana mĩhang'o ya gũteithania nĩguo kũhonia andũ arĩa mangĩkorwo na meciria maingĩ nĩ ũndũ wa mogwati kana moritũ ma marakĩyumĩra. Ikua, mwaro nĩ waku. Nĩ ngatho Kate Muthoni, nĩ watũtwarithia wega. No na mwena ũyũ tuoka tũkĩrĩ na minister, na nowe gũgĩtwĩra ona kĩgĩna kĩao matwaraga kũ, na nĩ waiguao nĩ mageretie kũngania kĩgĩna kuma hau kabere kĩa birioni 5 magakinyia rĩu gĩgathiĩ birioni wauga 1 point rĩu ndagĩka ĩno. Koguo nĩ gũkiuga nĩ egũtwĩra kana nĩ mũhuko mahihinyĩte kana nĩ tax no kĩrĩa mekaga. No mbere ya tũthiĩte ũguo, reke twambe tũthiĩ kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga, kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, tũcemanie na mwandĩki witũ Boni Thuku nĩgetha tũhe uge wa mũikari wa mwena ũcio gwakinya nĩ maũndũ maya moritũ marĩa matũnganagwo namo na meharĩrĩria ma kũhũrana na mogwati marĩa magĩũkaga kaunti-inĩ itiganĩte. Boni, mwaro nĩ waku. Ngatho ngakwamũkĩra mwena wa studio. Toguo akorwo ũgĩtarĩria nĩ matwĩ kaunti namba 24, nĩ kaunti ya Kĩrĩnyaga, na mũthenya wa ũmũthĩ tũgũkorwo tũgĩthiĩ na mbere gũkorwo tũgĩtwarithia ndereti ũhoro wĩgemaine na mogwati na meharĩrĩria marĩa makoragwo kuo. Na mũthenya wa ũmũthĩ tagũtinda tũkĩrĩa marĩgu, tũgũkorwo tũkĩigua uge ũyũ kuma kũrĩ maabitha a rũhonge rwa mũtharaba mũtune kaunti-inĩ ĩno, kuona atĩ ĩno nĩ ĩmwe ya kaunti ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩgũmĩrwo rĩmwe nĩ maũndũ megiĩ mũiyũro, na nĩ magũtwĩra atĩ kana thirikari kana aikari nĩ makoragwo meharĩirie rĩrĩa marang'ethanĩra na mathĩna maya. Twanjĩrĩrie marĩtwa, abitha mũrũgamĩrĩri, ũtwĩre gũkũ kaunti-inĩ ĩno tũkoragwo twĩharĩrĩirie hĩndĩ ĩrĩa mogwati maraumĩra, na nĩ marĩkũ? Thengio mũno. Reke tuge Kĩrĩnyaga rĩrĩa mbura yatuĩka kuoneka nĩ gũkoragwo na mogwati maingĩ mũno, na mĩaka mĩthiru nĩ tuonete mbura rĩrĩa ĩkoretwo ĩ nene, andũ matiganĩte, ihonge itiganĩte cia Kĩrĩnyaga nĩ ikoragwo igĩkũmbwo nĩ maĩ. Na reke njuge nĩ tũkoragwo twĩharĩirie, na hĩndĩ ĩngĩ tũtikoragwo twĩharĩirie ũrĩa kwagĩrĩire. Twanona matũra-inĩ ta ma mwena ũrĩa wa Mwea, tũgakora itũra rĩtagwo rĩa Gĩthogondo, kũrĩa andũ maikaraga hakuhĩ mũno na rũĩ. Kĩrĩa tũngiuga nĩ atĩ andũ matiharĩirie, nĩ gũkorwo nĩ tũramenya kwĩna mbura nene na andũ acio gũtirĩ kũndũ mangĩthiĩ, kana hihi ona merwo mathiĩ nĩ magũkora gũtirĩ kũndũ mangĩhota gũthiĩ. Tũgakora kũndũ kũngĩ ta kũrĩa gwĩtagwo itũra rĩa Thigũkũ, nĩ mwena wa Baricho, tũgakora nĩma nĩ mbura rĩrĩa inene no kũrĩaraha maĩ, no ũgakora tũtirĩ na kũndũ twa kũmatwara, na ũgakora rĩrĩa matuĩka gũkorwo na maĩ kũndũ kũu, then tũgakorwo na majanga maingĩ mũno mwena ũcio. Nakuo mwena wa meharĩrĩria, tuge ti atĩ nĩ hĩndĩ ciothe tũkoragwo twĩharĩirie. Nĩ tũkoragwo tũkĩona thirikari cia county, thirikari ĩrĩa nene, rĩmwe nĩ makoragwo makĩhingũra drainage iria cikoragwo gũkũ taũni, tondũ twanona taũni-inĩ ta ya Kagio, tũkona taũni-inĩ ta ya Ngurubani, rĩrĩa mbura yakorwo ĩ nene na drainage taũni icio nĩ ciara na gwakorwo andũ matingĩhota kũruta biacara ciao ũrĩa kwagĩrĩire. Mũcere ũgakora nakuo rĩrĩa drainage ciahingĩka, andũ nĩ makoragwo na thĩna mũno. No tukona hĩndĩ ĩmwe andũ a National Irrigation Authority nĩ makoragwo makĩhingũra drainage nĩgetha maĩ makahota gũthiĩ wega na gũkaga mĩaraho, no rĩrĩa nakuo kwaga kũhingũrwo mĩtaro ĩyo rĩrĩa ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire, tũgakora taũni-inĩ na nginya matũra-inĩ nĩ maraha mũno makĩria, na ũguo maica ma andũ makathirika mũno makĩria. Yeah. Ni ngatho. Wacha tupatane na afisa mwingine hapa atuelezee ni kati ya mikakati gani inafaa kufanywa wakati tunaenda kwa hii janga, especially mambo ya na floods. Tunafaa kufanya nini ili kuzuia hii majanga? Asante sana. Kwa majina ni Immaculate Teba, msaidizi mratibu hapa Kirinyaga County, na moja jambo ambalo tunafaa kufanya ni kwamba kama county government na irrigation department, tunafaa kuhakikisha kwamba the drainage is imefunguka ili iweze kuruhusu maji kutembea kwa njia ambayo inafaa. Na pia kwa community ni kwamba wakuwe makini wakati jambo linafanyika, wanajulisha ofisi husika kwa mapema ili tuweze kujua jinsi ya kusaidia kwa haraka. Na pengine nikuulize swali moja, wananchi huwa wanajitayarisha ama serikali huwa inajitayarisha kwa hizi majanga? Tuko na nafasi mbili, moja ni wananchi na nyingine ni sisi kama serikali. Kwa wananchi ni kukaa makini, kuhakikisha kwamba wakati jambo linafanyika wanajulisha serikali kwa mapema, na kwetu ni kuwahamasisha kwamba wanafaa kukuwa makini kwa kuhakikisha kwamba hizi drainages zimefunguliwa na pia kuhakikisha njia zote za maji zimefunguliwa ili kuruhusu maji kupita kwa njia ambayo inafaa bila tatizo lolote. Yeah. Asanti. Ucio arĩ guo uge wa maabitha ya rũhonge rwa mũtharaba mũtune kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga, kaunti ĩrĩa ĩkoragwo rĩmwe ĩkĩgũmĩrwo nĩ maũndũ megemainie na mũiyũro, na arĩa mauga atĩ mũndũ wothe nĩ agĩrĩire gũkorwo akĩnyita itemi either ũrĩ thirikari-inĩ kana we mũndũ kĩũmbe, makauga atĩ ũngĩnyita itemi nĩ ũkorwo ũgĩtwarithia kana ũkorwo ũkĩrigĩrĩria maũndũ megemainie na mĩtino. Handũ-inĩ ha Inooro TV ngĩcokia mwaro mwena wa studio, njĩtagwo Boni wa Thuku. Nĩ ngatho Boni wa Thuku nĩ ũndũ wa riboti ona twakĩigua nĩ ma thirikari nĩ ĩgĩkoragwo ĩharĩrĩirio na gũgĩtuĩka gũkĩrĩ ona moritũ. Na twathi kaunti ya Murang'a, kaunti ya Murang'a maita maingĩ rĩrĩa twĩ na show gũkũ nĩ tũkĩiguaga makiuga nĩ megũka benchmarking kwanyu, na nĩ ngũigua mheshimiwa Kong'o nĩ egũtwĩra kwao kana o mena mawatho mau inyuĩ mwambĩrĩirie kũrĩa kaunti-inĩ. Na mũno kwanyu tondũ twarĩrĩria atĩ rĩrĩa kwagĩa na mogwati nĩ kũringana nĩ marĩkũ, kwanyu nĩ matuĩka mũno makoragwo magĩũka. Na we ũrĩ mũtongoria wa mbeũ njĩthĩ makĩria, hihi nĩ mũkoragwo mũkĩma include, nĩ mũkoragwo mũkĩharĩrĩria rĩngĩ ũrĩa mũngĩka kũhanda mĩtĩ, kwenja mĩtaro, mwĩkaga atĩa gũtigĩrĩra matuĩka maya mbere ya mahanĩkĩte, tondũ nĩ mũĩ kũrĩa mũno mahanĩkaga, nĩkĩ mwĩkaga mbere? Thank you nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu. Njuge wa mbere he kĩũria gĩkũrĩtio kũrĩa mbeca cithiaga ciatigara. Njuge kũringana na watho mbeca ciĩ bandi-inĩ citicokaga thirikari-inĩ nene. Mbeca ici ingĩ maũndũ mangĩtigana nĩ mbeca nĩ ciacokire treasury, no mbeca ciĩ bandi-inĩ ona nĩ thia nĩ iroraga over mwaka ũcio ũngĩ cirĩ o hau ũguo. Koguo o toguo mheshimiwa Kong'o Smart augire, mbeca citirĩ ciaigana tondũ nĩwona disaster ici cikoragwo ciĩ nyingĩ mũno, ũhoro wa matuĩka, ũhoro wa tarĩu ũguo kwaura barabara cigatuĩka, ũhoro wa cioro cia thukuru kũgũa, okorwo nĩ andũ a thoko ũkaigua harĩa kĩoro kĩao rĩngĩ nakĩo gĩgũa, yani he maũndũ maingĩ mokaga hĩndĩ ya mbura matakorwo me mega. Koguo mbeca icio citirĩ ciakorwo cikĩigana, no tũrakĩhoya Ngai atĩ disasters cikorwo ci cia kũnyiha oroho tũgĩ prepareaga. Ngũkwĩrĩte he watho twathondekire wĩtagwo emergency fund regulations wa kũrora ũhoro ũcio wĩgiĩ disaster, no hakĩrĩ watho ũngĩ twahĩtũkirie wa gũcokia kĩro kĩu wanjũria. Watho ũcio wĩtagwo Murang'a Youth Service Fund and Regulations. Ũguo nĩ wa kuga atĩrĩrĩ, tondũ wa mbere mawĩra nĩ magĩte, tukiuga ũcio nĩ ũndũ wa mbere tũngĩamba tũthondeke watho ta ũcio wa kũhe mbeũ njĩthĩ aitũ wĩra. Wa kerĩ nĩ twendaga kũũria nĩ wĩra ũrĩkũ makũruta. Tũkoragwo na rũhonge rwĩtagwo Murang'a Youth Service rũrĩa rũkoragwo rwĩ rwa mbeũ njĩthĩ gatagatĩ wa mĩaka 18 na mĩaka 35. Andũ acio wĩra ũrĩa marutaga mũno makĩria nĩ wa gũ prepare, tũkorwo twĩ prepared kana wa gũtheria town citũ nĩgetha ona rĩrĩa kwaura gũtige kuona flooding. Ũgĩthiĩ town citũ ta Keno rĩrĩa gwakoragwo gũtarĩ na Murang'a Youth Service nĩ wakoraga nĩ gũblandĩte, no thikũ ici anake acio na airĩtu acio mokĩraga magathiĩ gũtheria mĩtaro ĩyo, magatigĩrĩra atĩ kũu maĩ moka ona mbura yaura maĩ magũthiĩ maikũrũkĩte, makahingũra mĩtaro ĩyo yothe. Murang'a Youth Service tuoyaga anake acio o mĩeri 3 rita rĩmwe, na tũmoyaga kĩwodi. Murang'a County ĩ wodi 35, o wodi tuoyaga anake 30 na airĩtu, na gũtikoragwo na na gĩthomo gĩbataranagia, bata nĩ mũndũ akorwo e gatagatĩ-inĩ wa mĩaka 18 na mĩaka 35. Na twamoya tũmaheaga o mũndũ ciringi 300 o mũthenya, na mũciari akaheo ciringi 100 nĩgetha tũhote kũrehe mwana ũyũ kũmũrora twĩ hamwe na mũciari. Na marĩkia gũtheria taũni citũ mĩeri 2, ciana icio tũkama-sponsor gũthiĩ polytechnic cia kũrĩa matũũra-inĩ maitũ, mũndũ eke koci ĩrĩa akwenda. Na marĩkia gũthoma mĩeri 3 tũkamarĩhĩra kĩgeranio kĩa NITA nĩgetha makorwo marĩ competitive ona nja wa bũrũri. Marĩkia kĩgeranio kĩa NITA, tũkameta graduation, tũkamahe o mũndũ ciringi 15,000 nĩgetha mũndũ ambie biacara yake. Gwa kahinda gaka twete anake 7,350, na nĩ hĩndĩ tũroire rũhonge rwa 7 arĩa othe ici nĩ hĩndĩ marahingũra mĩtaro ĩyo nĩgetha mbura yaura ĩyo ĩraura makoragwo me kũu macinani, nĩgetha gũtigĩrĩra atĩ mbura ĩraura maĩ maroka maikũrũkĩte, hamwe na maũndũ macio ma kũhata mĩtĩ, kũhanda mĩtĩ, ũhoro wa gũ-slash nĩgetha njĩra ithiĩke, na maũndũ mangĩ maingĩ tũkoragwo tũgĩka. Koguo anake aitũ ũguo woria kĩo kĩu woria tũkoretwo tũmarehete on board, nĩo manyitĩrĩire mũno kũrĩa matũũra-inĩ. Na nĩgetha tũkorwo tũgĩtigĩrĩra atĩ na kwaura gũtikorwo na flooding. Na anake acio na airĩtu acio tũmoyaga hatarĩ kĩmenyano, twĩkaga ballot-inĩ kũrĩa matũra-inĩ, every location gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na andũ thaa ici arĩa tuoete, na tuoya mũndũ tũtimũheaga chance ĩngĩ tondũ tũrenda tuoe anake aingĩ mũno egiĩ arĩa maikaraga kũrĩa Murang'a itũ, Murang'a County. Koguo mbeũ njĩthĩ nao ndĩmacokerie ngatho na supervisors, ona ũmũthĩ ũyũ tũraria nawe ũguo me kũrĩa matũra-inĩ magĩtigĩrĩra atĩ mbura yaura gũtirĩ taũni itũ ĩgũ flood. Ndakũria kĩũria kĩu nĩ tondũ rĩrĩa tũrarĩrĩria wa mogwati, mbeũ njĩthĩ kwaga mawĩra nĩ mogwati, na ũrũgamĩrĩire wĩ minister wa mbeũ njĩthĩ, nĩ wega ũgĩcokia kĩũria kĩu gĩa gwĩtigĩrĩra ona ũgwati ũcio nĩ twakĩũnyihia. Reke nyambe ngũcokie thutha hanini, twarie ũhoro wa kĩgĩna, na mheshimiwa Kongo Smart nĩ aria ũhoro wa kĩgĩna rĩngĩ kũnyiha, na mauga rĩngĩ ta inyuĩ nĩ mũhotete gũcokanĩrĩria kĩgĩna gĩkĩ. Nĩkĩ mwĩkĩte? Nĩ mataratara ĩrĩkũ ĩyo mũhũthĩrĩte inyuĩ ta county mũkahota gũkĩria atĩ mũgakorwo nĩ mwagĩa na kĩgĩna, ona thirikari ĩgĩceragĩrwo atĩ kũngĩgĩa na mogwati mwĩnĩ kĩgĩna kĩanyu kĩa mũhuko? Nĩ tax muongereire? Nĩ marima mũthingĩte? Nĩkĩ kĩu mwĩkĩte mũkahota gũkorwo atĩ kĩgĩna kĩanyu nĩ kĩimbaimbia ikũmbĩ rĩanyu? Nĩ wega bwana Ikondo akĩũria kĩu. Njuge kũrĩa gwitũ nĩ tũthikagĩrĩria aikari a Murang'a mũno, na tũgekora marakĩenda tũmekĩre kĩndũ gĩtagwo public participation, tondũ na katiba nĩ ĩkiugĩte ona ũtegwĩka ũndũ wambe mathikĩrĩrie. Na nĩ ũrakĩonire ũrĩa gũgĩthiaga ũkĩaga gũthikĩrĩria andũ, anake aitũ nĩ makiumĩte street-inĩ. Koguo kũrĩa gwitũ tũmathikagĩrĩria mũno, na gũtirĩ twekĩra kuongerera igoti. Kĩrĩa twekire twoka, twatigĩrĩire atĩ hatirĩ hena gap nene mũno gatagatĩ-inĩ ka mũndũ ũrĩa ũrongania mbeca na mũndũ ũrĩa ũrarĩha. Tũtanoka thirikari-inĩ ĩno ya county gũtiakoragwo na automation kana ũhoro wa kũhũthĩra nenda. Rĩu thaa ici ũngĩthiĩ kũrĩa Murang'a taũni, kana ũthiĩ Kariara, kana ũthiĩ kũrĩa Kĩnyona kana Kangarĩ, ũgĩpaki ngari yaku gũtirĩ mũndũ ũrarĩha cash, ũrarĩha na thimũ. Wathiĩ Kware, okorwo nĩ mahiga wagĩra kana mũthanga kana kĩndũ kĩngĩ, gũtirĩ handũ ũrarĩha cash, ũrarĩha na thimũ. Marima macio mothe twahotire kũmathinga, na nĩkĩo mbeca icio ciothe ciambatĩrire gĩthemba kĩu maita merĩ, tondũ ciokaga kĩndũ mirioni 600, no twaingĩra mwaka ũcio wathirire twoire makĩria ma 1 birioni na mirioni 300. Koguo kĩrĩa twĩkire nĩ gũthinga marima macio, na mũno mũno gũgĩkorwo ningĩ ona andũ arĩa tũrahũthĩra wĩra kũrĩa no a mbeũ njĩthĩ, na mbeũ njĩthĩ makĩonaga rũciũ, koguo nĩ metĩkagĩra kũruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Tũngĩrora nginya deputy governor witũ no mũ Gen Z, chief officer itũ ta almost othe nĩ andũ youthful mũno. MCA itũ nao nĩ mateithĩtie mũno, tondũ nao assembly itũ more than 70% nĩ youth. Koguo ũkorwo atĩ brains iria cirĩ hau ũguo nĩ andũ ogĩ na nĩ andũ mena kĩoneki, matiĩtĩkagĩra kũmess na mũtũrĩre wao tondũ nĩ mena kĩoneki kĩa rũciũ. Koguo nĩ gũtukania maũndũ macio mothe, na ningĩ tũtongoretio nĩ gavana witũ, nake nĩ ũkĩũĩ nĩ mũndũ wa watho, nĩ etĩkagĩra atwĩraga twĩke maũndũ marĩa ũrĩa watho ũrauga. Koguo twakinya hau na twakorwo tũkĩongerera mbeca, tũgatigĩrĩra atĩ nĩ twarora mbeũ njĩthĩ itũ na nĩ twarora nginya maũndũ ma disaster nĩgetha matigagĩũke matũhobanĩrie. Nĩ ngatho mheshimiwa. Nĩ tũgũcoka tũke harĩ we wakiri twarĩkia gũikĩria, nĩgetha nawe ũtwĩre kana rĩrĩa tũrarĩrĩria ũhoro wa kaunti itiganĩte na disaster iria ciumĩragia itiganĩte, kana kaunti nĩ kũrĩ watho ũngĩtindĩkĩrĩria kaunti ikorwo, okorwo nĩ kũndũ kwĩ maria gũkorwo na divers, okorwo nĩ kũndũ kwĩ matuĩka, toguo mheshimiwa auga kwao mandĩkĩte mbeũ njĩthĩ, nĩ kũrĩ watho ũngĩtindĩkĩrĩria maũndũ maya makorwo makĩhanĩka? No nĩ twacokereria mwĩroreri, reke twambe tũikĩrie o hanini, nĩ tũracoka thutha wa ndagĩka citarĩ kũraya. Nĩ gũkena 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 rĩu tũgĩkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia, tũnyitanĩire hamwe na Maguna Supermarket na Builders Millers. Ni nĩ mũgithi wa Inoro TV ũrĩa ũgakorwo wĩ mũnene mũno, na ndũkariganĩrwo ũgakorwo ũkĩambĩrĩria harĩa ũguo Membli, ũthiĩ Thĩka, ũthiĩ Keno, ũcoke ũthiĩ Mũrang'a, ũrĩkĩrĩria harĩa Sagana. To ũguo, tũcoke mũthenya ũcio nĩguo nĩ wa gatano, nĩguo Friday, tũkambĩrĩria kũrĩa mwena wa Embu, tũthiĩ Kĩrũgũya, tume Kĩrũgũya tũthiĩ Karatina, tũcoke tũrĩkĩrĩrie kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Nĩ twarĩkia twakorwo tũrorete kũrĩa barabara ya Marua na Nyuki Road ĩtagwo Bantu Africa Resort, harĩa ũgakorwo ũkĩreherwo mũgithi extravaganza, mũgithi mũnene mũno. Mahosti maku nĩo Joy wa Macharia, DJ Mark George, na MC nĩ Jonato Ikunya. Ndũkariganĩrwo twakorwo twĩna aini arĩa wendete mũno, mũndũ ũgwĩtwo Tony Young, twĩna mũndũ ũgwĩtwo 90K Kamso, and of course gatha kairĩtu gathaka mũno gegwĩtwo Gaceni. Na ndũkae kũriganĩrwo atangathi aitũ nĩ magakorwo mekinyĩtie kũu ta Wandia. Kiria, nĩ tũgakorwo na mũndũ wĩtagwo Adisia wa Murang'a, Ses Fiesta Galo nake nĩ agakorwo kuo, ona niĩ Kĩmiti wa Gĩtaũ nĩ ngakorwo kuo. Noro at 10 nĩ tũgĩra karĩko. Nĩ Nĩ karĩko tũgĩra kana? karĩko. Twarĩ hega karĩko. Nĩ kega, nĩ kega. Ndokudonjo kudunda. Niĩ njĩtagwo Wambui ya Ngeroe kana Nono. Na niĩ ngetwo Adisia mwanake tall dark and kind. Na tũgagũgũcokeria ngatho we mwĩroreri wa Inoro TV. Na wĩrekererie nĩ gũtũnyitĩrĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia na Pure Entertainment. Tũgacokia ngatho rĩngĩ na tũkauga Happy 10th anniversary. Yo. Beba mimi. Twende sana. Inoro TV. Nikinyaburo ciana kwenye itari. View sasa ndio nyumbani kwa the best local dramas. Nataka ripoti ya Hansi pamoja na mkewe. Comedy za kuvunja mbavu. Emanuela. Telenovela bora zaidi kwa lugha yako. Nyene ndarega. Ndiremuthikagiriria na ndauga nginya wiki uyu ndirawenda. Na sasa una nafasi ya kushinda zawadi nono ndani ya promotion kubwa ya Jipange na View Sasa. Jipange ushinde na View Sasa. Shinda 50,000 kila siku, 500,000 kila wiki na grand prize ya 2 million shillings. Wow. Ingia kwa View Sasa sasa hivi kwa kupitia paybill 724177 au tembelea viewsasa.com. Weka nambari yako ya simu kama akaunti yako, kisha weka 50 bob 2 na upate content na point na uende kama mshindi. Ingia mara nyingi uwezavyo. Kila ukiingia kwa View Sasa unaongeza nafasi yako ya kushinda. Imeidhinishwa na BCLB number. Shinda mamilioni, mamilioni. We mwega mwiroreri ha marĩtwa makwa nĩ Dorokasi kana wa Kamũthũngũ. Nyendagia meroni kuma bara ya kuma Nairobi gũthiĩ Embu hau Jackson-inĩ. Nĩ ndacemania na kambuni ya Farmwood marĩ customer ciakwa na makĩnyenderia kĩoneki kĩao na makĩnjĩra to nginya ndũre ndĩ mũkombori no njigithagie kanyamũ kanini kanini nao na mwishowe ngekora ndĩ na handũ hakwa. Ona material rĩu nĩ nyambĩrĩirie nĩ njitĩte nĩ kwanja ndĩranjia gwaka. Ona mũrĩmi mũnini taniĩ ndũgĩũke ũigithie na kambuni ya Farmwood Ventures Limited na nĩ ũkuona umithio. Tũhũrĩre thimũ 0704 000 33. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Fine Tune School of Music. Njorua cia ũrutani wa kothi cia wũini ta gũkunya guitar, piano, violin, saxophone, drumming, DJing, dancing, voice coaching, music production, video production, photography, sound engineering na computer packages. Rĩu nĩ tũrakũhe mweke wa kwĩgwatĩra kothi ici na thogora mũbacĩrĩre. Twĩna day na evening classes. We nawe mũini tũgakũrecord audio na video ya gĩkĩro kĩa igũrũ na thogora wa mũhuko waku. We nawe mũciari, rĩu thukuru ihinge, rehe mwana waku onake egwatĩre kothi ici. Ũhoro makĩria tũhũrĩre thimũ 0799 001825 kana ũtũcerere mwena wa Kiambu Town ũgĩthiĩ Nduberi. Fine Tune School of Music, we are more than music. Jumamothi na tarĩki 15 mweri ũyũ rĩrĩa ngoro cianyu na meciria mwamũkĩre ndũmĩrĩri ya ũtheri wa ũhoro wa ma. Ithuĩ nĩ tũrĩ rũciaro na rũciaro rũrũ rĩ nĩ rũĩkaine nĩ Ngai. Ambassador Kim Kim wa True Assembly Ministry nĩ ndungata ĩthurĩtwo na ĩgatũmwo nĩ Ngai na ĩkamũrehera kiugo kĩa Ngai gĩa gũtũma mũcenjie mĩgendere na kũmwarĩria gũka gwa kerĩ kwa mũhonokia Jesu Kristo. Na tũtingĩranaga na rũciaro rũrũ nĩ gũthiĩ kanitha Sunday, tũingĩranaga nĩ gũciarwo roho-inĩ witũ tũkanjia gũthikĩrĩria baba ũrĩa wombire thĩ na igũrũ. Nĩ Jumamothi ya tarĩki 15 mweri ũyũ kwambĩrĩria thaa 1 nginyagia thaa 2 cia rũcinĩ thĩinĩ wa Inoro TV. This festive season, find your calm in the endless blue of the Maldives, where love and stillness live side by side. Because the most beautiful memories aren't rushed. They unfold in the quiet moments you share, where the waves whisper and time stands still. From just $2,210 US per person sharing, enjoy 5 nights of barefoot serenity, crystal lagoons, and peace that stays with you long after you've left the island. This December, make space for peace, love, and gratitude. View Travel, memories that matter, memories that last. Niĩ ndĩrenda thayũ na kaingũrwa nginya rĩ na thaa ici nona mũtũrĩre waku wĩ hatĩka-inĩ nĩ ũndũ wakwa kana ndũrona ũguo. Anga nĩ wariganĩrwo who I am, eh? Ndakwĩra ũguo nĩguo ũkauga igoti-inĩ, otherwise you know what I'm capable of. Jose, I'm just concerned. Iyo ũndũ ũngĩkĩka na ndũrĩ na logbook. Ũgũ convince andũ atĩ ĩyo nĩ ngari yaku. Jehova nĩ mũrĩithi wakwa, ndirĩ kĩndũ ingĩenda njage, anjarahaga ũrĩithio-inĩ ũrĩ nyeki nduru, akandongoria. Kwĩgĩra Jehova nĩwe mũrĩithi wakwa ta rũgambi rwa thimũ yaku hihinya *860 *414#. Nĩ ngatho mwĩroreri, twacokereria ikereko rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrora maũndũ ũrĩa maragĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa kaunti itiganĩte na tũgĩthomithania maũndũ marĩa mabatiĩ nginya gwĩkwo rĩrĩa kwagĩa na mĩtino ta ĩno, tondũ nĩ wakĩigua nĩ wagĩrĩire gũkorwo ũkĩhũra riboti gwĩ cibũ, ũrũmĩrĩre MCA nĩgetha maũndũ maya makorwo makĩingĩra mabuku-inĩ marĩa makĩagĩrĩire nĩgetha nawe ũkorwo ũkĩgunĩka. Tũtanaikĩria, tũtanathiĩ breki, nĩ ngũthiĩte he wakiri na nĩ ngũcokera kĩũria kĩu. Hihi ta rĩu kwanyu Nyandarua, rĩngĩ kwanakorwo ũkaigua rĩngĩ mũndũ nĩ aragũire ndemu, nĩ arekire atĩa, rĩngĩ gũkaga rĩngĩ andũ magũkorwo magĩtubĩra gũteithĩrĩria andũ acio kũrutwo, nĩ kũrĩ watho ũngĩtindĩkĩrĩria tũthiĩte kaunti ya Murang'a tũmere no nginya mũhande mĩtĩ, no nginya mwenje mĩtaro ya gũtigĩrĩra matuĩka, no nginya mũthamie andũ kĩa hinya. Tuoka nĩ Nyandarua no twĩkĩre mawatho ma kwĩra andũ kana kaunti no nginya mũthomithie andũ a gũtubĩra. Twathiĩ kũndũ ta Naivasha kũrĩa na Naikuru kũrĩa kwĩna mĩaraho, nĩ harĩ watho ũngĩtindĩkĩrĩria kaunti gũtigĩrĩra atĩ disaster management nĩ ĩrĩa yagĩrĩire na ĩgatigĩrĩra nĩ yarũmĩrĩra kĩwatho, nĩ kũrĩ na andũ mekũhota gũkorwo magĩtabania maũndũ macio? Nĩ thengiũ mũno. Ikua nĩ kũrĩ mawatho macio. Nyambio harĩa igũrũ, watho ũrĩa ũgitĩrĩte Wanjikũ kana mũkenya nĩ the Constitution of Kenya 2010, na nĩ kĩrĩ na a lot of caps, a lot of articles iria ciarĩtie ũrĩa mũkenya agĩrĩirwo kũgitĩrwo nĩ thirikari cia matũra na thirikari nene. One, nĩ kũrĩ na fourth schedule ĩyo wa mbere yambaga kwaria ũhoro wa shared responsibility between thirikari cia matũra na thirikari nene. Nĩ gũcokete gũkagĩa na the policies, the environmental policies, the drought policies na organizations icio ciheanĩtwo nĩ gatiba. Nĩ tũrĩ na kĩndũ ta twĩtaga the article 43 ĩrĩa yaragĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na ũgwati rĩngĩ wa irio drought, ĩkarĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa thĩna wa floods, karĩrĩria ũhoro wa shelter na mathĩna macio magũmagĩra Wanjikũ hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa matuĩka kana hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa drought kana hĩndĩ ĩrĩa magwa demu ta icio nĩ ciaragĩrĩria. Rĩu watho ikuo thiaga atĩrĩrĩ, rĩu haha ndingiuga atĩ njuge ũhoro wa thirikari ya Nyandarua kana thirikari ya kwa mheshimiwa Kũngũ Smart na nĩ gwitũ kũrĩa Gatũndũ nĩkuo hikĩte, kana thirikari ya Murang'a kana ya kũrĩa kũngĩ, tondũ o county rĩ, aya twĩtaga the members of county assembly nĩ mawatho mathiĩte gũthondeka, na koguo o county ĩthondekete watho wayo kũringana na ũrĩa ĩrona gwĩ suitable. Ta rĩu kũrĩa Murang'a mathondekete watho wao Kũringana na nĩ kũrĩ matuĩka kũrĩa kũngĩ gwĩ floods, mathondekete mawatho ma kaunti ĩyo kũringana na nĩ kũrĩ floods. Na watho wa Kenya in general nĩ ũtũhete andũ ta KDF, Kenya Defence Force, hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa na disasters kana hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa haro kana terrorism, nĩ me andũ acio nĩgetha moke mathare andũ acio ũgwati-inĩ. Koguo wandĩkĩrĩria mũndũ ũrĩa hihi wahotomerio hihi kĩhoto gĩake kana ndana compensate ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩ, ũgũtwarana na harĩa arĩ na nĩkĩ gĩkocire ũgwati ũcio. Harĩa mbere ikuo ngĩririkana nĩ ngwĩrire kwĩ mawatho maita merĩ in the law of tort: the act of God. The act of God tugaga nĩ calamity iria ciakoswo ti mũndũ no ũndũ ũkire ta floods, matuĩka macio. Na rĩu ta rĩu ũmũthĩ ũyũ no gũke haha hoboke ũguo, na rĩu ndũngĩmbũrĩ mũndũ ũcio he mũndũ, no thirikari nĩ ĩkĩrĩ mĩtaratara yayo ya gũgĩ compensate, tondũ thirikari yagĩrĩirwo kuoya risk management na response ĩrorete haraihu. Ndĩagĩrĩirwo kũrora atĩ thĩna nĩ ũkire rĩu nĩ hĩndĩ tũrarora. Na nĩkĩo kwĩna maũndũ ta environmentalists, weather forecasts, akũroraga rĩera nĩgetha magatuona gĩtene atĩ kwĩna ũgwati. Ũndũ ta drought management, no kũrĩ o mathĩna marĩa makosagwo nĩ mũndũ. Ta rĩu ngwĩra, for example, ikua kwĩ nyũmba cianagwa na ikoraga andũ anaigua. Rĩngĩ we ũgakora nyũmba nĩ yakĩrĩtwo X, kana nyũmba ĩyo waikara noyo ĩ isolated na surrounding nĩ damp. Nyũmba ĩyo ĩthiaga ĩgĩcinkagi na we ũraikara o kũu. Koguo o ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Esther atwĩrire atĩrĩrĩ, wa mbere nĩ wagĩrĩirwo ũkonaga maũndũ disaster ĩtanagũkora, wambe wĩke atĩa, tondũ kwĩ maũndũ ma gũkĩona ĩ, tondũ ũngĩkĩona nyũmba ĩ isolated na no ĩrathiĩ ĩgĩcinkagi, nĩwe wagĩrĩirwo kwĩĩra ume ũthiĩ. Tũgĩthoma kũrĩa University ya Nairobi ũhoro wa disaster management, lecturer witũ atwĩrire atĩrĩrĩ, ũndũ wa disaster he mamwe ma gwĩciria, we wambe ũrore ũndũ ũyũ wone no ũndehere ũgwati ume kana maũndũ macio thirikari ĩhũthagĩra gũkwĩra mbere. Koguo thirikari ĩngĩkorwo nĩ ĩrakwĩrĩte mbere na ndũnaigua, compensation no ĩgũka, no rĩngĩ nĩ ĩgwĩkururia. Na hihi okorwo ndĩrakwĩrĩte mbere, he thirikari cia matũra irateng'eria ũhoro ũcio na ikarĩ handũ mbere. Na no twakĩigua aheshimia arĩa twĩ nao gũkũ nĩ makiuga kũringana na thirikari na nĩ harĩa ũrĩ na magnitude ya ngero ĩrĩa wakĩgereka, nĩ gũkũ depend na ihenya rĩrĩa thirikari ĩgũka na nĩgetha ĩkũrĩre. Koguo kĩrĩa kĩega nĩ rĩrĩa wamba werwo ũkamba ũgatega gũtũ ũgathikĩrĩria, nĩgetha ona gwatua nĩ compensation kana kũrĩhwo o gũgakorwo nĩ ũrarĩhwo raithi. Ona thirikari ĩkĩoya kanya nĩ ũkiuga onawe mwĩroreri ũkĩrĩ na itemi rĩaku rĩrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũgĩtema, nĩguo ũgagĩtigĩrĩra maũndũ maya matirahanĩka. Mũheci, nĩ ngũka kũrĩ no reke nyambe ndeng'ere mwena ũrĩa ũngĩ wĩkĩte nĩgetha naguo tũigue kĩrĩa makĩrĩ nakĩo. Thengiũ, thengiũ mũno ikua. Na ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda twambe tũteng'ere kũrĩa kaunti-inĩ ya Naikuru, tũkorwo tũkĩthikĩrĩria uge wa aikari a kũu wĩgĩmainie na ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Robert Maina, angĩkorwo nĩ ũranjigua, mwaro nĩ waku. Ikua wa Mboci na Kate Muthoni, ĩmwe kwa ĩmwe gũkũ ndĩrĩ kaunti-inĩ ya Naikuru, gatagatĩ ka mũciĩ ũyũ na kũrĩa ndĩraranĩria na maabitha thirikari-inĩ ya kaunti ya Naikuru, tũgĩthathaũra maũndũ megiĩ meharĩrĩria megiĩ mogwati thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ wa Naikuru, kuona nĩ mũciĩ ũkĩrĩ handũ kariko-inĩ na nĩ mũciĩ ũkoragwo ũkĩingĩhĩrwo nĩ maĩ kuma matũũra-inĩ ma Menengai merekeire iria-inĩ rĩa Naikuru, na koguo maĩ maya no nginyagia matuĩkanie gatagatĩ ka mũciĩ ũyũ. Na ĩmwe kwa ĩmwe reke tũkorwo tũkĩnyitana na mũrũgamĩrĩri wa mũciĩ ũyũ wa Naikuru, nĩwe Gĩtaũ Thabanjo, twĩre meharĩrĩria ma thirikari ya kaunti maĩ maya matinakorwo magĩthũkia biacara ũndũ ũmwe na mũingĩ ũrĩa ũrĩ gũkũ. Wa mbere njokie cokerie Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mbura ĩrĩa tũkoretwo nayo mwaka-inĩ ũyũ, tondũ Naikuru mwaka ũyũ yurĩte the whole year na nĩ tũthiĩte mũno, tondũ rĩmwe nĩ kũmaga mũno na nginya gĩoto ũkona kũrĩa dam site itũ ĩkagĩa mwaki nĩ ũndũ wa combustion ĩrĩa ĩkoragwo kũu. No Ngai nĩ atũteithĩtie mũno, nginya city itũ nĩ ĩkoretwo ĩ green mũno. No na mbura ĩyo ĩrĩ kuo rĩ, nĩ yũkaga na challenges imwe cikoragwo ci cia flooding, ĩrĩa ũkona atĩ nginya mĩaka ĩyo ĩrarĩ ho he kũndũ mĩciĩ mĩingĩ mũno andũ maratuĩkaga displaced nĩ ũndũ wa mĩciĩ. So kĩrĩa twekire no thutha thĩinĩ wa ũtongoria wa High Excellency the Governor nĩ gwĩkĩra budget ya gũtheria mĩtaro, tondũ nĩ tuonire atĩ city ĩno nginya hĩndĩ ĩrĩa yarĩ kuo taũni, hĩndĩ ĩyo gũtiarahaga maĩ, no ũrĩa taũni ĩrakũra nĩ ũndũ tũgĩkaga high rate of the urbanization nĩ ĩtũmaga Twa concrete twake gũkũ thĩ sakafu kona atĩ nĩ tũrekĩra mũno concrete tũkaingĩhia maĩ gũthiĩ na tũkaga maĩ makaga kũingĩra na thĩ gũpercolate. Rĩu kĩrĩa twĩkĩte nĩ tũkoretwo tũkĩhingũra mĩtaro, budget ĩyo nĩ twĩkĩrĩte, tũrathiĩ every ward na tũkahingũra mĩtaro, na nĩ tũrĩithĩtie mũno atĩ ona twĩna mbura ĩyo ya mwaka mũgima, the challenges iria twĩnacio nĩ nyihĩte mũno. Then nĩ tũkoretwo tũkĩhanda mĩtĩ nĩgetha tũhote to kũ direct maĩ mathiĩ iria-inĩ ritũ, tondũ iria ritũ toguo wauga rĩtikoragwo na outlet, koguo maĩ mothe mangĩthiĩ kũu nĩ mekũ displace andũ. So, mĩtaro ĩno ĩkoretwo ĩkĩhutia biacara na handre na minister wa biacara thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Nakuru, nĩ atĩa mũreka gũtigĩrĩra rĩrĩa kũrĩ na mogwati maya biacara nacio citinahutio? Marĩtwa nĩ njĩtwo Kuria wa Mũirũrĩ, niĩ nĩ niĩ minister wa biacara gũkũ Nakuru, na nĩ tũramenya Nakuru nĩ tũkoretwo na challenges lately, tũkoretwo na challenges cia maĩ, na to Nakuru peke yake, nginya Naivasha na mwena wa Girigiri. No nĩ tũrakena tondũ governor witũ Susan Kihika rungu rwa department ya infrastructure nĩ ĩkĩrĩte mbeca nyingĩ mũno cia kuhakikisha nĩ tũrenderea kũpanua drainage citũ, na wa kerĩ gũtheria drainage citũ, nĩguo anytime gwakorwo kwĩna mbura nene gũtirakorwo na mwaraho mũnene wa maĩ gũkũ, especially ma area ĩrĩa andũ marutaga biacara. Na tũrakena, so far tũtionete mogwati ũgwati mũnene mĩena ĩno andũ mararutĩra biacara. No mwena ũyũ wa kĩanda kuma haha Lake Nakuru, haha Lake Nakuru ĩrĩ, nĩ tũrona kwĩna displacement nene mũno ĩrathiĩ na mbere nĩ ũndũ wa iria rĩrĩ rĩa Nakuru. Na to rĩa Nakuru, ona iria rĩa Kĩhoto nĩ rĩũkĩte mũno matũũra-inĩ na ona kũrĩa andũ mararutĩra wĩra. Nĩ ngatho. Ũcio ti uge wakwa, nĩ uge wa maabitha ngathĩ ya igũrũ thĩinĩ wa thirikari ya kaunti ya Nakuru, magĩtarĩria maũndũ marĩa mekĩtwo nĩ thirikari ya kaunti gũtigĩrĩra mogwati ma maĩ ma mũihũro kana mũihũro wa maĩ waumĩra, andũ matigũgĩkorwo makĩhutio na njĩra nene. Na koguo nĩ gĩthomo kĩragĩthiĩ na mbere, kana nĩ ndeto ĩragĩthiĩ na mbere na gũthomithio mũingĩ na kũiguithio, nĩgetha arĩa ona magĩkuhĩrĩirie iria rĩa Nakuru ũndũ ũmwe na iria rĩa Naivasha makorwo magĩtĩkĩra kwehera kwa njĩra ĩrĩa tũkiugaga nĩ ya hiari, nĩguo matigagĩkorwo magĩkaĩra thirikari rĩrĩa gũgĩtukire. No macio ndĩrĩ namo kuma gũkũ mũciĩ-inĩ wa Nakuru. Ngũhũndũre mwaro mwena wa studio, rĩtwa rĩakwa nĩ Robert wa Maina. Thank you, Robert wa Maina, nĩ gũtũrehera uge wa abitha acio kuma thirikari ya kaunti ya Nakuru. Na tũkwerera hau abitha acio magĩkorwo makiuga, tondũ nĩ matarĩria mamwe ma makinya marĩa thirikari ya kaunti ya Nakuru ĩgĩtacũkĩtie nĩguo gũtigĩrĩra atĩ aikari matirĩ na ihinda iritũ kumana na mogwati maya. Na tũgũkorwo tũkĩrora kũrĩa Kĩamwangi kaunti-inĩ ya Kiambu, Kũng'ũ Smart, tũtarĩrie ĩ hihi we kwaku nĩ makinya marĩkũ ũtacũkĩtie nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wateithĩrĩria andũ, na makĩria kuona atĩ nĩ tũramenya mbura nĩ ĩgũka kĩmera gĩkĩ kĩa mũthia wa mwaka? Nĩ makinya marĩkũ ũratacũkĩtie before nĩguo gũtigĩrĩra nĩ wahĩtana na mogwati marĩa mangĩyumĩria, ta mbura nene ĩrĩa kaingĩ tuonaga ĩgĩthũkia barabara na kũhotomia mĩhang'o ya ũkui, ũthii kana umĩria wa magetha? Thank you mũno, Kate. Kũrĩa gwitũ nĩ ngwenda nĩ tũcokagia ngatho mũno kũrĩa gwitũ Gatũndũ South, tondũ ti kũndũ kwaraganu, gũtirĩ handũ atĩ maĩ mokaga magaikara handũ hamwe magakira. Koguo nĩ tũcokagia ngatho mũno nĩ tondũ nĩ tũhetwo kũndũ kwega mũno atĩ wona kwaura gwĩ kũrĩa maĩ maikũrũkĩte. Na survey ũrĩa mwega mũno ũrĩa ũkũhota gũkwĩra kabirũ haha nĩho kabirũ nĩ kĩndũ gĩtagwo drainage, kana maĩ, njĩra ya maĩ harĩa ĩragera. Ndũngĩhota gũcenjia njĩra ya maĩ. Koguo nĩ tũmenyete tũkahota ku identify kũrĩa maĩ marathiĩ, na nĩ twĩkĩrĩte culvert. Gwĩ kũndũ tũrekĩra culvert, he handũ hetagwo Gatariũ, harĩa hetagwo Ngindũri, nĩ tũrekĩra culvert nĩgetha maĩ makahota kũhetũka wega. Twĩna areas ta harĩa Gathage, hau Gĩtuamba, he kũndũ maĩ mokaga magakira hau, makaga njĩra ya kũgera, makaingĩra mĩciĩ kwene. Ona ho twĩna budget twĩnayo ya gwĩkĩra culvert nĩgetha maĩ makahota kũhetũka na magatiga kũgia andũ. Twĩna ndaraca twekĩrĩte thĩinĩ wa budget kũrĩa itũra rĩtagwo Mũtĩ Mũmũ, kũ connect Mũtĩ Mũmũ na Karembu. Kwĩ handũ tũrekĩra bridge ya kũhetũkĩrwo nĩ andũ na kũhetũkĩrwo nĩ nduthi, tondũ nĩ harĩ nginya ciana ciumaga mũrĩmo ũrĩa cigathiĩ thukuru mwena ũyũ ũngĩ. Na tondũ mbura ona ĩno yaura ti atĩ nĩyo ĩkura ya mũico, nĩ kũriura rĩngĩ, nĩ tũretha gwetha kĩhanio kĩhonia gĩa biũ. Koguo nĩ tũrenda gũtigĩrĩra twekĩra ndaraca kĩra kũrĩa gwĩtagwo Mũcang'ara. Ĩyo nĩ motorable, kana nĩ ndaraca ĩrĩa ĩhetũkagwo nĩ ngari. Twĩna tũtaraca tũngĩ tũrekĩrire, tũratwarire proposal kũrĩ the executive ĩrĩa tongoragio nĩ governor. Tũrandĩkithia ũhoro wa harĩa handũ hegwĩtwo Thorobea. Thorobea gwĩ ciana ciumaga gwitũ cikaringa mũrĩmo ũrĩa ũngĩ, na he karũĩ ke hau rĩmwe nĩ kaihũraga, ciana cikaremwo kũringa, especially twana tũrĩa tũnini. Na handũ hangĩ naho hetagwo Kĩrũgĩro kũringa handũ hetagwo Gathage. Koguo nĩ tũrageria mũno kũrora ũhoro wa culvert, kũrĩa kũrabatara gwĩkĩrwo culvert, kũrĩa kũrabatara gwĩkĩrwo bridge. Na harĩa Kĩamwangi nduka-inĩ he handũ maĩ maihũraga hau, makahĩtũkĩra mĩgũnda kwa mĩgũnda yene. Nĩ tũrageria gwetha na department nĩgetha moke marore ũrĩa tũngĩhota gũ capture maĩ mau mothe, manererio gacĩra kamwe nĩgetha maikũrũke kũrĩa rũĩ-inĩ. Koguo mau nĩ mamwe ma maũndũ marĩa tũrageria gwĩka thĩinĩ wa Kĩamwangi. Na njokie ngatho mũno nĩ tondũ wa support ĩrĩa tũkĩheagwo nĩ andũ a Kĩamwangi. Nĩ mokaga magatwĩra mathĩna mao, mũno makĩria hĩndĩ ĩrĩa kwĩna disaster. Ũhoro wa ũngĩ twĩnaguo nĩ ũhoro wa mĩaki. Twanakorwo na mĩaki kũrĩa gwitũ, na nĩ ngũgwetete ũhoro ũcio. Nĩ tũrageria kwĩra andũ mehere mĩhaka-inĩ, na nĩ tũratwarire rĩendekithia tũkorwo na ngari ya mwaki thĩinĩ wa sub county ya Gatũndũ, tondũ maita maingĩ ũkoraga ngari twetia rĩngĩ ĩrauma Rũirũ kana ĩkauma Thĩka, ũgakora rĩngĩ hĩndĩ ĩrĩa ĩrakinya rĩngĩ already mwaki nĩ ũgĩthũkangirie mũno. Koguo nĩ tũrahoya na nĩ tũramenya atĩ nĩ tũkũheo ngari ya mwaki ĩrĩa ĩgũkorwo ĩ stationed thĩinĩ wa sub county ya Gatũndũ South. Aya, thengi thengi. Ũcio nĩ MCA wa Kĩamwangi Kong'o Smart. Ihinda-inĩ rĩrĩ, Esther wa Bwitũ, gũka kũrĩ ũtũtarĩrie ta Red Cross nĩ makinya marĩkũ mũkoragwo mũgĩtacũkia kwĩharĩrĩria mbere ya mogwati mau maumĩrĩte kana gwĩthema namo, nĩ ona ĩrĩa preparedness ya mbere, nĩguo nĩ makinya marĩkũ mau mũtacũkagia nĩguo kwĩharĩrĩria mbere, na makĩria kuona ta rĩu nĩ twaigua atĩ mwaka ũyũ nĩ tũramenyaga mwaka ũgĩthiĩ gũthira nĩ gũkura, nĩ makinya marĩkũ mũkoretwo mũgĩtacũkia? Nĩ thengio mũno, na mbere njuge nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa efforts iria county governments ciĩkĩte, especially ũhoro wa gũthondeka drainage, tondũ experience ĩrĩa tũkoretwo nayo thaa ici ndũngĩmĩringanithia na experience ĩrĩa tũkoretwo nayo hau kabere. Ithuĩ o ũrĩa nyambĩrĩirie na kuga, nĩ tũkoragwo twĩkĩrĩire ũritũ mũno ũhoro wa preparedness, na maũndũ marĩa tũkwenderea kwarĩria mũingĩ na kũmera nĩ atĩ nĩ tũkwenderea gwĩka early communication, risk communication, tukagwatanĩra na other departments like the Kenya Met, na makahota gũtũhe predictions ihinda rĩrĩ gũkũhana atĩa, na during ĩyo period rĩ, tũgathiĩ kũrĩ andũ na tũkahota kũmera nĩ tũthamei, nĩ tume handũ harĩa tũrona gũgũkorwo na mũihũro, tũthiĩ to higher grounds. Number two, nĩ tũkoragwo na technical support. Nĩ wĩiguire mũheshimiwa auga atĩ nĩ gũkoragwo na aqua divers arĩa mokaga gũteithĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa ya maĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩ-train. Ũngĩrora kuma period ya mweri wa gatandatũ, tũkoretwo investite mũno gũ-train andũ nĩguo in case kwĩna flooding ĩno rĩ, nĩ tũgũkorwo na andũ marateithia aqua rescue, na nĩ mũmonete harĩa Kĩhoto. The other thing is to support technically ona counties tũgĩka contingency planning, na nĩ ũhoro wa kagina tũgĩthiĩ hamwe nao na tũgĩka contingency mapping, nĩguo by the time ciroka rĩ, tũgakorwo twĩ handũ hamwe. No makĩria na makĩria nĩ gũbu community atĩ one, they are their first own first responders, atĩ kamũira mũndũ ũngĩ okĩte, inyuĩ nĩ inyuĩ a mbere arĩa magĩrĩire gwĩka atĩa, kwĩhonokia. Ngauga atĩrĩrĩ, na ngathaitha mũingĩ, nĩ twĩtĩkĩre gwathĩka communication ĩno twaheo, nĩ twĩtĩkĩre gwathĩka. Rĩmwe gakorwo hinya ona twĩrwo tume haha tũthiĩ, tũgũthiĩ kũ? No tuge atĩrĩrĩ, nĩ tũrĩ arata, nĩ tũrĩ family arĩa mangĩtũnyitĩrĩra kahinda kau gageka atĩa, gakahĩtũka. Njĩtĩkĩria tu ngwete ũhoro wa drowning hanini tu na maũndũ marĩa marathiĩ na mbere. Nĩ ma mwena ũyũ wa central tũtihotete kuona very major disasters as such due to flooding, but njuge ihinda rĩrĩ cukuru cihingĩtwo, nĩ tũra record very high cases of drowning, ciana that are not taken care of probably, kana cigĩthaka cigakuo nĩ maĩ, ũkona maĩ magĩtherera, ũkona maya nĩ maĩ manini, ũkenda kũhĩtũka. In the last 3 months nĩ tũrekondete over 50 cases cia drowning. Rĩu tũkenderea kwĩra andũ ona maĩ 6 inches nĩ maiganĩte gũgũthereria. Na 50 cases ici nĩ ciana na andũ agima, na makoretwo makĩdrownĩra kũ? Nĩ njũĩ-inĩ kana nĩ kũndũ ta swimming pool-inĩ kana nĩ Cases ici tũkoretwo tũkĩrecord, one, cikoretwo nĩ njũĩ-inĩ. Hena cases ciana nĩ ciathiĩ gũtubĩra na maĩ nĩ moka maingĩ. Of course now the issue of flashes, nĩ tũkoretwo na njũĩ andũ makĩgeria kũhĩtũka, ũkona haha ithi ndihĩtũkaga. Koguo na thaa ici ndahota kũhĩtũka, no mũihũro ũgakorwo nĩ mũingĩ. So mostly ikoretwo nĩ areas cia passage nicio cikoretwo mũno citũmĩte kana ngari nĩ yagwa rũĩ-inĩ. So those are the cases that we have been recording. Aya. Yeah. Na ta rĩu wĩ ta Red Cross, ũngĩtara atĩa andũ, tondũ nĩwaiga cases icio nĩ 50 na nĩũrona mwaka ndũthirĩte, ĩyo nĩ in the last 3 months. Ũngĩtara atĩa andũ, na makĩria kuona atĩ ihinda-inĩ rĩrĩ thukuru nĩ ihingĩtwo, ciana irĩ mũciĩ, na ũgakora atĩ nĩ kũraura mũno, ũgakora nĩ kwĩna mũihũro toguo wauga, na andũ mũndũ nĩ akĩmenyerete kũgera handũ no mũihũro nĩ woka. Ũngĩtara atĩa andũ wĩmenyereri wao ihinda-inĩ rĩrĩ tũrorete mambura-inĩ ma thigũkũ, na makĩria rĩrĩ ona thabarĩ cia andũ gũthiĩ icagi-inĩ itanyĩtwo gũkorwo ikĩongerereka? Kwanza therie haha njuge 50 cases iria tu recorded is in the period of this whole year, not in the last 3 months. Na njuge uhoro wa maĩ, in terms wa gutherera na flooding, one, tutikahũthie any moving waters. Let us not assume. Number two, he ciana, reke tu ensure that ciana ci within controlled environments. Thaa ici kwĩna excitement, ciana cikorwo engaged mũno, especially during these holidays. Ũngĩkorwo nĩ ũkũhĩtũka handũ ũmenyerete na nĩ ũrona ta ũhamenyerete mũno, tũmĩra kijiti, jaribu kupima kwanza hiyo uzito ya hiyo maji. Ndukauge tu haha nĩ handũ ũmenyerete, njĩke atĩa, thiĩ. Evacuation information ĩno yoka, geria mũno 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 ũrĩa ũkũhota gwathĩkĩra information ĩyo ĩraheanwo, na ũngĩona biũ ta ũraremererwo rĩ, reach out to the local authorities and administrations, na no makũhota gũtũteithia ũrĩa hagĩrĩire gũthiĩ. Rĩu for me is, let us listen, reke tũthikĩrĩrie the local stations, reke tũthikĩrĩrie information ĩrĩa tũraheo kuma local administrations, na twĩtĩkĩre gwathĩka, tondũ maĩ ti mũthako. Thank you. Na no tũtarĩrie, ĩ hihi he ũndũ mũndũ ũngĩmenya ituĩka nĩ rĩkũhanĩka ta kũu Elgeyo Marakwet, andũ amwe makorirwo atĩ matoĩ metoro, mũndũ ndũra expect. He njĩra mũndũ ũngĩmenya? Tondũ ona kaingĩ nĩ tũiguaga kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a gwĩ kũndũ kũmwe matuĩka mahanĩkaga, mũndũ ũkahobanĩrio wĩ nyũmba ũgathikwo. Is there a way ũngĩ tell before atĩ tĩri nĩ ũgũkorwo na matuĩka macio? Kwĩ instances ũngĩhota kuga na kwĩ instances ũtangĩhota kuga. Ta rĩu, one of the reasons why we are experiencing these landslides, the farming methods, methods iria tũrahũthĩra gwĩka atĩa, ona kũrĩma tũgakorwo na loose soil and maũndũ ta mau. Gwĩ kũndũ rĩmwe gũkoragwo na cracks on the ground. Wahota gũkora he handũ mũrona cracks, na nĩ ũndũ wa cracks icio community ĩgoka ĩkauga haha hahota gwĩka atĩa, hahota gũtuĩka. So yes, he signs cingĩonania mũthanga ũyũ ndũrĩ stable, na kwĩ kũndũ kũngĩ ũtangĩhota kuga atĩ he landslide. But basically areas ciothe iria ci prone, kũngiura mũno nĩ ũndũ wa tĩri kũnyua maĩ mũno, the chances are, na ningĩ nĩ ũndũ wa planning na hazard mapping ũrĩa tauga, he areas iria cikoragwo prone to landslides. And of course kwambĩrĩria kura ũguo, rĩu gũgakorwo na a lot of awareness na gũgakorwo on high alert that there is a possibility haha hahota kũhanĩka ũguo. Aya, thank you, thank you. Na kongo undeithie tu na ndagĩka nini tu tumenye nĩ mathĩna marĩkũ ta kaunti mũkoragwo mũkĩgerera, tondũ rĩmwe nĩ tũkũiguĩte wakiri akiuga nyũmba nĩ gũkorwo ĩmakĩtwo X mũtiagĩrĩirwo gũikara, no nĩ gũkora andũ no maraikara kũu, thikũ nini nyũmba ĩkabomoka. Ta Kiambu nĩ twakoretwo tũkĩona riboti nyingĩ mũno cia nyũmba kũmomoka. Ĩ hihi nĩ mathĩna marĩkũ macio mũkoranaga namo, na mũramang'ethanĩra namo atĩa nĩguo kũgitĩra mũingĩ? Wa mbere rĩngĩ ngĩgweta ũhoro wa mĩako kana nyũmba, nĩ ũkoraga rĩngĩ ta rĩu tũtanoka nĩgetha twanjie gũthondeka system njega cia approvals cia nyũmba, nĩ kũrarĩ na challenges nyingĩ mũno cia gũkorwo kwĩna andũ maraka nyũmba matarĩ na approvals, kana cika approve na njĩra cia ngungo. Nĩ ũkũririkana twaingĩra o ũguo 2022, he nyũmba yagũire haha Kĩrigiti, na mwaka mũthiru kana kĩndũ mĩaka ĩrĩ ĩrathiĩ gũthira, harĩa Ruiru hena nyũmba twa identified, tukiona nyũmba ĩno nĩ kũgwa ĩragwa, na tũkĩarata andũ kũrĩa Ruiru maume, nĩ tondũ nĩ kũgwa ĩragwa. Ũgakora rĩngĩ kwĩna challenges cia andũ nĩ mararega kuma, mũndũ nĩ arakwĩra ekuma athiĩ kũ, nĩ atigĩte he deposit aigĩte, na rĩngĩ ndarĩ na mbeca. So Nĩ twagũithirie nyũmba ĩyo tondũ nĩ tuonire nĩ ĩngĩarehire hathara nene mũno, ona ikuũ. Koguo those are the challenges iria tũhetũkagĩra cia gũkorwo kwĩna andũ. One, nĩ mararega kũ approverwo, makahũthĩra shortcuts cia gwaka. Ũgakora rĩngĩ mũndũ mati cuma ĩrĩa yagĩrĩirwo gũkorwo akĩhũthĩra, akahũthahũthia, akaga kũhũthĩra cuma ĩrĩa recommended na engineer. Koguo those are the challenges, na nĩ tũrera andũ metĩkĩre kũhũthĩra the right channels cia approvals, na arĩa maraka nyũmba metĩkĩre kũhũthĩra the material iria ciagĩrĩire. Oho andũ arĩa maraikara nyũmba nĩke makaroraga, makageragia gwĩka due diligence, makarora kana nyũmba ĩyo ĩna issues na NCA kana the county, nĩgetha matigakorwo makĩgĩa na mathĩna thutha-inĩ ũcio. Aya. Thank you, thank you. Na mwĩroreri, ihinda-inĩ rĩrĩ tũkwamba kũmũka o hanini tu twamũkĩre matemo ma mohoro. Nĩtũgũkorwo tũgĩcokereria ihinda-inĩ rĩtarĩ kũraya, tũkorwo tũgĩtiriha ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ gũkena, gũkena, gũkena. Rĩu tũgĩkũngũĩra mĩaka 10 ya ũmemerekia, tũnyitanĩire hamwe na Maguna Supermarket na Builders Millers. Ni nĩ mũgithi wa Inoro TV ũrĩa ũgakorwo wĩ mũnene mũno, na ndũkariganĩrwo ũgakorwo ũkĩambĩrĩria harĩa ũguo Membli, ũthiĩ Thĩka, ũthiĩ Keno, ũcoke ũthiĩ Mũrang'a, ũrĩkĩrĩrie harĩa Sagana. To ũguo, tũcoke mũthenya ũcio nĩguo nĩ wa gatano, nĩguo Friday, tũkambĩrĩria kũrĩa mwena wa Embu, tũthiĩ Kĩrũgũya, tume Kĩrũgũya tũthiĩ Karatina, tũcoke tũrĩkĩrĩrie kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ. Ĩ nĩ twarĩkia, twakorwo tũrorete kũrĩa barabara ya Marua na Nyuki Road, ĩtagwo Bantu Africa Resort, harĩa ũgakorwo ũkĩreherwo mũgithi extravaganza, mũgithi mũnene mũno. Mahosti maku nĩo Joy wa Macharia, DJ Mark George, na MC nĩ Jonato Ikunya. Ndũkariganĩrwo twakorwo twĩna aini arĩa wendete mũno, mũndũ ũgwĩtwo Tony Young, twĩna mũndũ ũgwĩtwo 90K Kamso, and of course gatha kairĩtu gathaka mũno gegwĩtwo Gaceni. Na ndũkae kũriganĩrwo atangathi aitũ nĩ magakorwo mekinyĩtie kũu Tawandia. Nĩ tũgakorwo na mũndũ wĩtagwo Adisia wa Mũrang'a, Ses Fiesta Galo, nake nĩ agakorwo kuo. Ona niĩ Kĩmiti wa Gĩtaũ nĩ ngakorwo kuo. Noro and 10 nĩ tũgĩe na karĩko. Nĩ nĩ karĩko tũgĩe na kana? Nĩ karĩko. Ah, twatarĩ hagĩa na karĩko. Nĩ kĩega, nĩ kĩega. Tachia hao mwiroreri wa Inoro TV kuma muciĩ munene wa Beijing, China. Ngoya mweke ũyũ gũgũcokeria ngatho we ũkoretwo ũgĩtwarana na ithuĩ ikinya kwa ikinya mĩaka 10 ya ũmemerekia wa ceceni ya Inoro TV, kuma mohoro o nginya tabarĩra nginyanĩru. Na tondũ ndũgũ nĩ makinya, ngakwĩhoya ũthiĩ na mbere na gũkinyũkia na ithuĩ, na tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra. Bũrũri-inĩ wa Kenya manjĩtaga Mercy Wandia wa Mũrĩithi, ĩndĩ mũciĩ mũnene wa Beijing, China ndĩretwo Shishi Shaho, ũguo nĩ kuga mũirĩtu mũkeni. Tupange ushinde na Viusasa. Tupange ushinde na Viusasa. Shinda kila wiki, shinda kila mwezi, shinda mamilioni, mamilioni. Marĩa tũkũharĩrĩirie Inoro mĩaraho: thirikari kwarĩra mũbango wa kũhũndũra bũrũri-inĩ atumia na ciana ciao arĩa mathĩte mabũrũri-inĩ ma kĩarabu; President William Ruto kũhungura ikamba-inĩ na kĩondo kĩa mbemba-inĩ muoroto-inĩ wa gwetha wĩtĩkĩrĩku; meharĩrĩria ma ũkũngũĩri wa mĩaka 20 ya ũtungata wa kĩama kĩa ODM kũnyita thing'a; na mathikuota athome gũikara na wagagu wa kũhamũrithio mũgũnda-inĩ ũrĩa maikarĩire. Mũrĩega, njĩtagwo Peter Gĩcũkĩ, chairman Top Carers Kenya. Ĩ nĩ ũĩ aikari aingĩ a gũkũ Juja magũrĩte mĩgũnda na Top Care. Ũndũ ũyũ ũkinyanĩire nĩ ũndũ wa kwĩhokeka mũno na kũheana taitũ na ihenya. Lands, Top Care Ardhi, twawahudumia wateja wetu kwa ubora. Mabarabara gũkũ Juja nĩ hĩndĩ marekĩrwo rami. Twĩna mũgũnda tũrakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers, kana ũtũhũrĩre thimũ o rĩu 0708 000 999. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa ũigithia. Ndienda premium ĩno, nenda premium original. Waneno premium ĩ sawa. Kũramona nĩ kĩgege, nenda premium original na nĩ ya Kavagara. Ina premium ĩngĩ. Raha Premium Kavagara nĩyo premium original. Atĩrĩrĩ, kayahe premium ĩrĩkũ? Wendaga premium original na nĩ ya Kavagara. Shushu, sichukue ingine kama si ya Kavagara. Ah, ũguo nĩguo hokaga ũngĩaga gũkorwo na premium original. Wendaga premium original na nĩ ya Kavagara. Ogo ndũrĩ na premium original, njokeria mbeca ciakwa. Ni ndina premium ĩngĩ. Mabunjĩrie mamenye premium original nĩ ĩno ya Kavagara na ya ngano nĩ ĩno. Raha Premium Kavagara kwa raha ya familia. Na ndakũgeithia wĩ mwega, niĩ njĩtagwo Ciro wa GP, CEO Ewama Properties Limited, na haha ndĩ nĩ girigiri rangaranga, na rĩu nĩ twahingũra phase 8 thutha wa kwendia phase icio ingĩ ciothe na tũkaheana title. Itũra rĩrĩ nĩ itũra rĩthaka mũno, kwĩna thitima, kwĩna maĩ na kwĩna aikari, koguo nĩ ready to build. Plot ici nĩ cia 50 by 100, warĩha cash nĩ 500,000 na warĩha na installment ya mĩeri 6 nĩ 550,000. Twĩna mĩgũnda kũndũ kũngĩ kũingĩ ta Joska, Sagana, Naivasha, Matu, Manaja, Ibirikani na Embu. Tuhurire thimu namba 0720769999 kana utucerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town ũgĩthiĩ na Ndumberi. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime at PAP with zero transaction costs. Citizen Duka, the home of discount. It's big, it's better, it's the November price crash only on Citizen Duka. Usipate stress ya shopping this November. Citizen Duka itakupanga. Fanya shopping yako hii November kupitia Citizen Duka ndio uweze ku-experience our November price crash on different items of your choice. Every shilling saved counts only on Citizen Duka, your home of discounts. Citizen Duka, the home of discount. Nĩ ngatho mwĩroreri wĩ ũthiĩte na mbere gũtwarana na ithuĩ, ngũnyite ũgeni ikereka-inĩ ritũ rĩa mũthia rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩrĩkia ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ. Na mũheshimiwa, tũkwambĩrĩria nawe, going forward kana gũthiĩ na mbere, nĩkĩ kĩagĩrĩire gũkorwo gĩgĩkwo nĩ thirikari iria ingĩ cia matũra nĩguo rĩrĩa maũndũ ta maya mahanĩka gũgakorwo kwĩna njĩra ya raithi ya gũteithĩrĩria? Na nĩ ũndũ wa kĩũria kĩu, njuge wa mbere nĩwe county cithondeke watho ũrĩa ũkũmangaidi ũrĩa magũkorwo makĩrora maũndũ ma rĩrĩa moka na makorwo makĩiga kĩgĩna kĩa emergency, tondũ ũguo ndakwĩra mbeca ci thĩinĩ wa fund citicokaga kũrĩa treasury, no cikare o county nginya rĩrĩa kaũndũ kau ka happen, kana ona kaga kũ happen mbeca cigĩikara oro hau ũguo. Koguo ũndũ wa mbere nĩ mathondeke watho wĩgiĩ wa kũrora maũndũ megiĩ me disaster. Ũhoro ũcio ũngĩ nĩ ũhoro wa kuoya anake aingĩ magakorwo me ready kũhoro disaster rĩrĩa cioka, tondũ anake nĩo makoragwo mena energy. Tũu itũ na rũhonge rwa Murang'a Youth Service rwa kũhingũra kũrĩa mĩtaro ya town citũ nĩgetha rĩrĩa mbura yaura maĩ magakorwo magĩflow mategũkũhata handũ hangĩ. Koguo mau nĩ maũndũ marĩa ingĩciria counties makorwo magĩrĩirwo gũkorwo magĩka. Nĩ ũndũ wa mathaa, ngũhe ndagĩka ĩmwe uge kiugo kĩa mũico kana uge ũhoro. Okay, thank you so much. Nyambe njuge ngeithie andũ arĩa me kũrĩa mwena wa sub county ya Mathioya, makũnjĩte nĩ magũkorwo makĩrorera manja ngũgeithie mũno, nĩ makwĩroragĩra, na ndĩmere nĩ makoretwo makĩũria ũhoro wa thibitarĩ ya Nyakianga. Sub county ciothe cia Murang'a gũtirĩ sub county ĩtarakoragwo na thibitarĩ ya level 4, no rĩrĩa tũraingĩrire thaa ici rĩu nĩ tũratigĩrĩire atĩ thibitarĩ ya Mathioya sub county ĩrĩa ĩtagwo Nyakianga nĩ yakĩtwo na ĩ hakuhĩ kũhingũrwo, njĩre andũ a mwena ũcio magĩe na wetereri kahinda gatarĩ haraihu Na twandĩka mandagĩtarĩ nĩ tũgũkorwo tũkĩhingũra thibitarĩ ĩyo nĩgetha na andũ a kũrĩa gwitũ mathiĩ matige gũthiaga mwena wothe ya thibitarĩ kana gũthiĩ kũraihu kũrĩa Murang'a taũni. Koguo njuge nĩngwenda gũkinya hau na njuge supervisors a Murang'a Youth Service arĩa me matũra-inĩ mathiĩ na mbere na kũrora mbeũ njĩthĩ aya itũ nĩgetha matigĩrĩre atĩ matũra maitũ nĩ mathera na taũni citũ drainage system nĩ ciagĩrĩte nĩgetha gũtigatuĩke gwa gũ flood. Thank you. Ngai akũrathime. Nĩ ngatho cia mwanya. Ũcio agĩtwo mheshimiwa nĩ minister wa mbeũ njĩthĩ na social services kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, na nĩ tũgũkũnyita ũgeni o rĩngĩ na rĩngĩ. Wakiri, reke tũke kũrĩ we. Hihi nĩ kũrĩ mawatho magĩrĩire gũkorwo makĩgathĩkwo ma gũtigĩrĩra thirikari ici cierĩ, thirikari nene na thirikari cia matũra, rĩrĩa kwagĩa na mogwati maya nĩ mahota kũrespond na ihenya na makahota kũhonokia mĩoyo? Ikua ndĩ ta wakiri niĩ hakwa nguga ndikuona he watho ũngĩ, nguona mawatho marĩa mekuo nĩ maiganĩte na nĩ magĩrĩirwo gũthaitĩra mũkenya ũrĩa kwagĩrĩire. Kĩndũ kĩrĩa thirikari ici ciagĩrĩirwo nĩ gwĩka nĩ kũmarutithia wĩra, tondũ mawatho nĩ maingĩ mũno, mĩtaratara ĩho nĩ mĩige mĩingĩ mũno. Kĩrĩa ĩkĩte rĩngĩ na rĩngĩ tũgakora thirikari nĩ ĩrekururia kana hihi rĩngĩ na rĩngĩ ndĩrahota kũmĩrutithia wĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ũndũ ũcio ũngĩ, civic education, andũ aitũ nĩ mekwendwo mathomithio, na niĩ ndĩrĩ o mwarimũ na ndĩ mũtarani, ndĩrĩ o wakiri o ũguo, nĩ thomithagia andũ ũhoro wa ihoto ciao. Ũndũ ũrĩa ingiuga no ũcio tu, andũ mathomithio mamenye, reke mahũthĩrwo wega. Nĩ ngatho mũno wakiri. Reke ngũhe second 30 uge ũhoro. Ngiuga ũhoro nyambe ngeithie mwĩroreri wakwa ekũrĩa Nyandarua, mwenda andũ baba witũ kĩmemia kũu ageithanie kũu getha Ward, na mami witũ Mary Nyambura na arĩa tũciaranĩirwo nao, na ikaria kũrĩa Gatũndũ cũcũ na anduta na athomi othe a kanitha wa Deliverance, nĩ ndamageithia mũno na twĩroragĩre. Na wakiri wakwa my senior learned friend Ngugi Gathu and Company Advocate, mũngĩũka kũu tũgũbairĩra petition kũngĩkorwo nĩ ũkoretwo na ũgwati ta ũyũ na rĩngĩ ndũrĩ mũrĩhe nĩ thirikari, tũgũgũteithia na ihenya mũno makĩria. Nĩ ngatho cia mwanya wakiri Njeri, na ona tũrĩ kũgwata ũgeni o rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũthomithia aikari na makĩria a eroreri a ceceni ya Inooro TV. Kate, mwaro naguo nĩ waku mwena ũcio. Thengiũ Ikua nĩ mwatũtwarithia na njĩra njega, na tondũ mathaa nĩ mathiĩte ona ni mwena ũyũ ngũkorwo ngĩmahe o mũndũ ka ndagĩka nini twagĩkorwo agĩtũhe uge wake wa mũthia woka nĩ ũrĩa tũngĩtigĩrĩra atĩ gũthiĩ kabere nĩ tũreharĩria na njĩra ĩgwete. Na ngwanjia nawe Kũng'ũ Smart. Thengiũ mũno nĩ tondũ wa ũguo mwĩrori waikarania na ithuĩ. Kĩrĩa nguga no toguo wakiri auga atĩ nĩ tũthondekete mawatho maingĩ mũno, ona ithuĩ Kiambu nĩ tũthondekete mawatho maingĩ mũno. Kĩrĩa twĩnakĩo na kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ gũtigĩrĩra nĩ tweka nĩ atĩ nĩ marutithio wĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha matuĩke kĩguni kũrĩ aikari arĩa matũheire wĩra. Ithuothe it is a collective responsibility, atongoria othe metĩkĩre gũthondeka mawatho marĩa marateithia mũingĩ, na kũrĩa tũrona mũingĩ nĩ ũrahinyĩrĩrĩka there is always a room ku amend, kũrĩa twagĩrĩirwo nĩ ku amend, na tũkahotaga gũtigĩrĩra atĩ nĩ twekĩra thĩinĩ wa budget, nĩ twahota gwĩkĩra budget mũno makĩria ũhoro wa disaster management iria tũkoragwo nacio na mogwati marĩa mangĩtũkora. Koguo nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa kanya kau. Na no wega ngiuge ngĩre andũ a gwitũ Kĩamwangi, ndĩmacokerie ngatho mũno, nĩ ngenaga mũno nĩo nĩ tondũ nĩ maheire kanya ga kũmarutĩra wĩra, na nĩ tũrutĩte wĩra mũingĩ mũno. Na nĩ wega njuge tondũ twĩna tũbarabara tũratũthumbũra, barabara ya kũndũ gwĩtagwo Mũtoka, Hunyũ, Kang'ang'ira, Kĩangai, kũrĩa Thara, tũbarabara tũu tuothe nĩ tũratwĩkĩrire na rĩu nĩ tũrahĩtũkirie supplementary budget, na nĩ ndagĩire na gĩikaro mũthenya wa ira na department ya roads na transport, na nĩ ndĩronio mĩtaratara ĩrĩa menao nĩgetha moke matũthondekere barabara, na tũkĩreherwo matawa ma street lights ma solar, ma phase 2, na ndĩramenya nĩ tũgũtigĩrĩra nĩ tweka maũndũ mau mothe. Thibitarĩ itũ ya Ng'enda nĩ twarĩirie andũ ũhoro wa thibitarĩ, gwitũ tũtirarĩ na thibitarĩ level 3, no Ng'enda nĩ kũrĩka ĩrarĩka, ĩna mĩeri 2, it is at 70% nĩ kũrĩka ĩrarĩka. Tũgũkorwo na ward cia atumia, ward cia athuri, cia ciana, twĩna laboratory na maternity nene, na twĩna theatre. Oho nĩ tũgũthondeka tũ stalls hau mbere nĩgetha tũhote gũkĩria mũikari wa kũrĩa gwitũ Kĩamwangi. Koguo tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra, twĩna kahinda tũtigarĩtie wiki rĩu 69 kũrĩ gĩthurano kĩnene. Koguo nĩ ngwĩra andũ a gwitũ Kĩamwangi tũrĩ na kahinda ga kũruta wĩra na maũndũ marĩa mothe tũtakinyanĩirie tũgũtigĩrĩra atĩ nĩ makinyanĩra nĩgetha tũtigĩrĩre atĩ nĩ twateithia andũ aitũ. No wega njuge Kate, mũthenya wa ira nĩ tũrahĩtũkirie, ngiuga ũhoro, nĩ tũrahĩtũkirie finance bill, na tũrahota kwehereria mũrigo onjoria kana ahũri biacara a gũkũ Kiambu. Nĩ tũreheririe ũhoro wa wa kũrĩhagio public health charges tũraci slash kana tũracirenga na 50%. Oho nĩ tũraugire atĩ harĩa mũndũ arĩhĩra license yake, arĩhĩra ũmũthĩ nĩ November, ĩgathira November next year. Ya kũrĩ ũrĩa ya biacara, business permit, no tene ĩrathiraga calendar year. Koguo December yathira 31st, othe magacoka drawing board makarĩha. Koguo warĩhĩra mweri wa gatano, ĩgathira mweri wa gatano. Okay. Thank you, thank you. Mwĩroreri, ũcio nĩ Kũng'ũ Smart, nĩ MCA wa Kĩamwangi kũu nĩ Gatũndũ South, kaunti-inĩ ya Kiambu. Na ihinda-inĩ rĩrĩ ngũhe Esther kanya ga gũtũhe uge wa mũthia. Ta no twĩre ta Red Cross, we tawe tondũ wĩ mũrũgamĩrĩri wa Central County, nĩ ciĩharĩrĩirie na njĩra ĩgwete, na going forward nĩkĩ ũrona ta tũngĩka nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ twĩharĩrĩirie wega? Nĩ thengio, na nĩ thengio mũthikĩrĩria. O ta ũrĩa my colleagues maugire, nĩ atĩ tũtihotaga kwĩharĩrĩria kũigana, no he maũndũ marĩa twagĩrĩire gwĩka nĩguo tũmenye we are prepared. O harĩa njokire ndauga, hena a lot of communication that is being sent out. Reke tũthikĩrĩrie communication icio na tũhote ku act he communication icio. Andũ arĩa me kũndũ kũrĩa kũthiaga maĩ mũno, twĩtĩkĩre gũthama na tũthiĩ to higher grounds, which will give safety. Njoke njuge atĩ kwĩharĩrĩria na kũ prevent mogwati nĩ kwega makĩria makĩria gũkĩra kũhonia mogwati mau. Rĩu njuge atĩrĩrĩ, he andũ othe arĩa marathikĩrĩria mũthenya ũyũ, that let us invest more in the prevention and in the preparedness, because it is much much cheaper to prepare than to respond. We might never recover from the losses that we get. Ngĩrĩkĩrĩria, njuge atĩ nĩ ndĩrenda gũcokeria ngatho andũ arĩa othe first responders, all the volunteers arĩa maigaga mĩoyo yao thĩ nĩguo mahote kũrũgama na andũ rĩrĩa maragerera moritũ. Tuge atĩ wĩra wanyu nĩ wĩra wonekanaga, na Ngai aroenderea gũtũhe hinya ũcio wa kũhota kũrũgama na andũ, tondũ twaugire we will always be there for the community and for the people. Tũra celebrate mĩaka 60 kuma rĩrĩa Kenya Red Cross yambĩrĩirie, na ona tũkĩenderea kũ celebrate, tũrenda kuga nĩ tũrenda gũkorwo hakuhĩ mũno makĩria na andũ, nĩ tũrenda gũcera makĩria nao, na nĩguo tũhote ku alleviate the suffering that we could be facing. Ngiuga ũhoro Tũhe uga wa mũthia ũkĩrĩkia. Wakwa wa mũthia nĩ ndũme ngeithi kwĩ mami witũ na baba witũ me Naikuru, nĩwe Wangũi na Mzee Chege. Njuge ndamageithia, na nĩ njũĩ chairman akwa a Central Region, David Mwangi, Jackson Kariuki, Mark Davis Mwenda. Nĩ njũĩ nĩ mũrarora na nĩ mũrathikĩrĩria. Mwĩtĩkĩre ngeithi ciakwa kuma studio ya Inoro. Thank you, thank you. Mwĩroreri, ũcio nĩ Esther wa Mboicege, nĩwe mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa Red Cross kũrĩa gĩtarũ-inĩ gĩa Central Kenya. Na oho mwena ũyũ nĩ tuma na Honorable Kong'o Smart, ũcio nake nĩ MCA wa kũrĩa Kĩamwangi kũu nĩ Gatũndũ South, kaunti-inĩ ya Kiambu. Hau nĩho tũgũkorwo tũgĩtiriha ndereti itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na toguo twakĩigua, kwĩharĩrĩria nĩ kwegega gũkĩra gweterera ihinda rĩa mũthia, tondũ na nĩgũteithĩrĩria kũhonokia muoyo o hamwe na kũhonokia mbeca. Na koguo ngakwĩhoka nĩ wagĩtaũkwo nĩ mogwati marĩa makoretwo makĩyumĩria na ũrĩa thirikari ĩrakĩharĩrĩria kũng'ethanĩra namo. Ngĩkwendithĩria mĩaraho mĩega, niĩ njĩtagwo Kate Muthoni. Ngatho cia mwanya, Kate Muthoni, nĩ ũndũ wa gũtwarana na ithuĩ. Tũkĩrĩ mwena ũyũ nĩ twatwarana nawe, ona ithuĩ twagĩgũthikĩrĩria na twathikĩrĩria ageni aku. Na nĩ mwena ũyũ nyuma na mheshimiwa Manoa kuma kũrĩa mwena wa kaunti ya Murang'a, nĩwe ũkĩrũgamĩrĩire mbeũ njĩthĩ na maũndũ ma social services, na ho ngiuma na ndagĩtarĩ Susan Njeri, ũrĩa nĩ wakiri, arĩa magĩteithĩrĩria gũtaũkwo makĩria. Ngatho cia mwanya. Twakĩigua tũthikagĩrĩrie nĩgetha rĩrĩa twerwo maũndũ nĩ mekũhanĩka, ona twerwo tũthame, tũtigagĩkoragwo nĩ mogwati tũteharĩrĩirie. Rĩu niĩ Ikua wa Mboci, tũkĩrĩ na Kate Muthoni, tũgũkorwo tũgĩgũtiga moko-inĩ ma wa Werũ wa Nyambura nĩgetha nake akorwo agĩtũmenyithia marĩa tũkĩrĩ namo gũkũ kwa Inooro TV. Gĩa na mũthenya mwega na wĩroreri mwega.